Rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa Monday, na tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, Jakubu 4:17: "Nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga-rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia." Nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga-rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Jakubu 4 kamũhariga 17. Kanini kega, karibu sana. Athiomi. Nguonaga o mũrĩ karĩ gatarĩ karaikara wega. No nĩ gĩgũthondekwo nĩ anake. Karibu sana. Thank you muno. Tũtigĩrĩgaine. Tũtirĩgaine, ndũĩ rĩu nĩ ndagĩtũmirwo kwa jirani. Ĩ, rĩu kaingĩ koragwo. Atũrĩhagwo na ndora. Ĩ, na ndora. Kwa jirani. Bathe ciringi ya Tanzania rĩ, njiguaga atĩ wĩna 1000 nĩ ciringi 10 cia Kenya. Ĩ, nĩ koragwo ciringi 1 ya Kenya nĩ ciringi 20 cia Tanzania. Na harĩ currency cia mabũrũri marĩa tũkoragwo tũriganĩtie rĩ, ciringi ya Kenya nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ na hinya mũno. Koguo ĩyo nĩ ĩgũkuonania, ĩgũkwĩra na ĩgakwĩra atĩ uchumi wa Kenya nĩ ũkoragwo ũrĩ mũnene gũkĩra mabũrũri marĩa mothe tũkoretwo tũriganĩtie namo. Ĩ, koguo nĩ ĩheagwo gĩtĩ, ciringi ya Kenya nĩ ĩhetwo gĩtĩo. Ĩ, nĩ No ĩhetwo rĩu gĩtĩo. No rĩu no mũrĩhagĩrwo Kenya? Acha. Kana kũrĩhwo? Ndũĩ niĩ njandĩkĩtwo na workstation yakwa ĩrĩ Arusha. Niĩ nginya wabici yakwa ĩkoragwo Arusha. Wĩna Ona wĩna physical office? Twĩna physical office kũrĩa Arusha. Ka mũkoragwo na Nĩ tũrĩ news nĩ tũrĩ na tarĩ newsroom? Nĩ tũrĩ wabici, o mũndũ nĩ arĩ wabici yake yake yake. Ona gũkũ Nairobi nĩ tũrathondekerwo, nĩ itigarĩtie hanini, onacio Nairobi nĩ tũbataire gũkorwo twĩna wabici, tondũ tũtigĩkoragwo Arusha hingo ciothe. Rĩrĩa tũrĩ gũkũ rĩ, nĩ tũkũbatara nginya tũgagĩkorwo na wabici gũkũ iria ithondekagwo nĩ ministry, tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ under ministry ya East Africa. Oh, not foreign affairs. No, we are not foreign affairs. Ithuĩ tũrĩ under East Africa. Ĩ, no ndiagĩkana nĩ gũgĩkuona. Ndũkĩgeithia andũ, niĩ ndĩ o kuo. Thank you, thank you muno, ndĩritwa ihũra na nĩ ũndũ wa kũnjĩta kĩmũrĩ. Ndĩreciria twĩrĩgĩte kĩmũrĩ ta mĩaka ta 5 mĩhĩtũku. Ũguo thank you mũno nĩ gũkĩnjĩta nĩgetha tũke tũkĩarĩrie andũ aitũ na twaranĩrie. Nĩ ndĩ na ũru, ndĩ mwega, ndĩrarĩ kũrĩa gwitũ Kĩeni. Ĩ, nĩtũrathiĩte harĩ mathiko, tũrathiĩte mũthenya wa Friday ma mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno, etagwo ithe wa maĩ o hau Manoro, coka wambate na hau hanyu. Ndona Manoro. Ĩĩ. Koguo ndĩrakĩrĩ na kũu, na mũthenya wa ira tũrakĩrĩ kanitha, nĩ tũrathiĩte kanitha kũrĩa Ngangarithi. Ndĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa kanitha wa AIPCA na Kũrĩa kwa Wang'ombe. Archbishop, ĩĩ, Archbishop Kana wa Wang'ombe akoragwo arĩ archbishop wa Kenya othe? Archbishop nĩũĩ na nĩtũkenaga tondũ nĩ Ndĩmuonaga Bahati. Ngamwona Meru na ngamuona Nyeri. Ĩ, rĩu ũrĩa kũhuana rĩ, tondũ nĩ macokanĩrĩirie kanitha yothe rĩ, rĩu gũkorwo na ma-archbishop matatũ. Magĩatũrana. Aca, ũrĩa rĩu in charge, overall in charge rĩ, agwĩtwo mũthuri nĩwe ũrĩ kuo for now, no magĩcoka maratũra nyamũ iria ciĩtagwo archdiocese, diocese nena nene gũkĩra region ĩmwe. Rĩu Wang'ombe rĩ, nĩ in charge wa archdiocese ĩmwe ĩrĩa ĩnyitĩte Nyĩrĩ, ĩkanyita Laikipia, ĩna matũra maingĩ mũno. Ĩretwo atĩretwo Western. Western, Central and Western, I think ĩretwo Central and So Western. rĩu yehere tu Bahati. Ĩ, rĩu Bahati kwĩna mũndũ ũngĩ, koguo na rĩrĩa athiĩte Bahati rĩ, no athire gũcera na tũgagĩkena, tondũ kanitha ĩyo nĩ no for the longest nĩ makoretwo mena ngucanio, no rĩu mararia na mwario ũmwe. No rĩu mũthuri nĩwe mũnene wayo. Mũthuri nĩwe rĩu. Ndũĩ, by the way, Nĩwe ndĩroria mũnene. ũguo tondũ nĩ kanitha wa Ribari. Ĩ, Jeremia mũthuri nĩwe, na Kĩmani nĩ tũgakena tondũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha kũrĩa. Oh. Kũrĩa Bahati nĩ araneneha. Nĩwe anga mũnene wa development. Ona Eric wa Mũmbi nĩ ndĩronire no memba. Oh. Ĩ, Eric wa Mũmbi. Mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra. Wa kũrĩa Mathĩra. Nĩarekĩrĩte No nginya- matikĩraga no magoti, ndonire na igoti ta ritũ rĩa PCMF. Nĩguo nĩarekĩrĩte rĩa kanitha. Ona mao no makwa tambagĩria andũ Tũgagĩkena, a we Kĩeni. had a good function, tũrakĩrĩkirie oro wega na tũragĩcoka Nyairobi. Ĩ. Karibu sana. Asante. Ta njĩra atĩrĩrĩ kanini, kaũndũ oro kanini tũtanoka, tũtanambĩrĩria maũndũ marĩa ngũgĩgwĩtĩire rĩ, confederation ya East Africa ĩkinyĩte ha? Nĩ ha hegũtuĩka twĩna bũrũri wĩtagwo East Africa? Tũthiĩ o tũkĩina AU AU, tuge atĩrĩrĩ, rĩu twĩna bũrũri wa mabũrũri ma gĩtaro gĩaka gũkũ tũrĩ East Africa. Political federation nĩyo pira ya kana kũringana na matĩna marĩa mabangĩtwo ĩrĩa ya gũkorwo na mĩhaka, atĩ nginya ona mĩhaka nĩ ĩrahingũrwo, nĩ tũreka biacara tũrĩ hamwe, andũ nĩ mararekererio mathiĩ, gũcoke gũke ĩrĩa ĩngĩ, ĩrĩ tigarĩtie hanini gũkinya. Nĩ ĩno ya monetary, nĩ ĩno ya gũkorwo na mbeca imwe, the monetary union, tũkorwo twĩna ciringi ĩmwe. O ũguo wanjũria atĩ wathiĩ Tanzania, ciringi ya Tanzania ciringi ya Kenya ĩna hinya gũkĩra ciringi ya Tanzania. Itanya nĩ atĩ tũkorwo twĩna mbeca ĩmwe kana ciringi ĩmwe ĩrĩa ũgũkorwo atĩ nĩyo ũkũhũthĩra. Ta rĩu ũmũthĩ ũguo ngiuma haha, ndigatuĩke atĩ ngĩkinya mũhaka-inĩ nĩ ngũthiĩ gũcenjia mbeca, na ndũcenjagia ũndũ bani. Umaga gũkũ na Kenya shilling, ũgathiĩ ũkamba ũgacenjia Kenya shilling, ũkamĩtua dora, ũgacoka ũkauma kũmĩruta dora, ũkamĩtwara Tanzania shilling. Na in the process, hingo ciothe rĩrĩa ũracenjia ũguo, kana nĩ mũhũri wa biacara kana nĩ mũndũ ũthire mũgendi gũcera, ũmenye rĩrĩa ũracenjia mbeca kuma mbeca ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, harĩ mbeca ũteaga. Koguo Ta rĩu kiuma gũkũ ũgĩthiĩ rĩu ngiuma gũkũ ngĩthiĩ Tanzania kana ngĩgũra Rĩu kĩndũ thaa ici. Tanzania rĩ, kana ona mũhũri wa biacara wa Kenya ũragũra kĩndũ Tanzania rĩ, ambaga gũcenjia noti ya Kenya, ũkamba ũkamĩcenjia kũrĩ dora. Wacoka wamĩcenjia kũrĩ dora rĩ, ĩkauma ningĩ kũrĩ dora ĩgathiĩ tu Tanzanian shilling. In the process hau rĩ, wacenjia maita maigana? Merĩ. Merĩ. Na ũngĩthiĩ na kũu ũkorwo atĩ kũrĩ mbeca watigia, ũgĩci wacicenjia rĩngĩ nĩgetha icoke Kenya shilling, ũkwamba ũcicenjie ithiĩ dora, icoke ciũke. Tukeuria atĩrĩrĩ, dora ĩno ĩrokĩra haha gatagatĩ-inĩ, ĩroka nĩkĩ ĩragĩra haha gatagatĩ-inĩ? Angĩkorwo nĩ Mũtanzania ũreka biacara na Mũkenya rĩ, Mũngeretha I mean, mũthũngũ rĩ, Mũamerika rĩ, araingĩrĩra ha haha gatagatĩ-inĩ? Koguo ĩno ya monetary union rĩ, nĩyo iratwa irageria gũtwarithio, tũgĩe na central bank ĩmwe, tũgĩe na mbeca imwe. Na ndĩreciria ĩyo nĩyo ĩgakorwo rĩu ĩgĩthondeka to the now political pillar. Rĩu Political rĩu ta pillar. Euro. Tũkorwo ta euro ũguo, euro Schengen countries ciothe mũndũ athiaga na euro rĩ, ũguo nĩguo tũbataire gũkorwo tũgĩthiĩ. Unfortunately, thabarĩ ĩno nĩ ĩkoragwo nĩ na ihĩngĩcĩ nĩ ũndũ wa challenges, tondũ kũrĩ mabũrũri mamwe marĩ thutha makona atĩrĩrĩ, tũngĩtĩkĩra kũingĩra haha na ihenya rĩ, twahota kũhatĩrĩrio nĩ big brothers ici. In fact, ona thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrĩ gwĩtigĩra Kenya, tondũ Kenya na ithuĩ harĩa twathiĩ rĩ, tũrĩ kũingĩra handũ tũthiaga tũingĩrĩte biũ. Okorwo nĩ biacara, tũthiaga tũingĩrĩte biũ. Kũrĩ hingo ũngĩrathire Tanzania, ũkore andũ arĩa ma managers othe a mĩkawa na mathibitarĩ na institutions na bengi othe maraumĩte bũrũri wa kĩ wa Kenya. No rĩu nĩ kũrathire gũgĩcenja cenjagia, tondũ andũ nĩ marona ta tũramaikarĩra mũno. Koguo political federation nĩ ĩgũikaikara hanini, tondũ kũrĩ andũ makĩrĩ na guoya ũcio. Angĩkorwo tũtirĩ twahota kũiguithania ũhoro wa mbeca rĩ, tũkorwo twĩna ciringi ĩmwe rĩ, makona political federation atĩ gũtuĩke atĩ rĩu president arĩthuragwo ũmwe wa East Africa rĩ, makona ningĩ ta Kenya ĩgwĩka atĩa ũkũmaikarĩra. Koguo nĩ makwenda o kahora o kahora matwarithio o kahora o kahora o kahora nginya finally tũgakinya the political federation. Angĩkorwo ithuĩ enyewe gũkũ bũrũri-inĩ rĩmwe nĩ mũramba nĩ mũraga kũigua, na nĩkĩo andũ mabataire gwĩtĩkĩra challenges iria irĩ kuo. Angĩkorwo bũrũri guo mwenyewe wa Kenya nĩ mũraga kũiguana rĩ, DRC nĩ ũrona mũraga kũiguana rĩ, na mabũrũri marĩa mangĩ ũkona o andũ nĩ marĩ tũcigĩrĩra twao rĩ, angĩkorwo tũcigĩrĩra tũu tũrĩ ho rĩ, nĩ ũkũ imagine ũrehete mabũrũri macio manana matuĩke atĩ nĩ magũkorwo makĩaria na mwario ũmwe kana magĩthura mũndũ ũmwe? Kwĩna andũ, nĩ ngũririkana mĩaka mĩingĩ tũkĩaria ũhoro ũcio wa federation, na nĩtakwĩragwo atĩ nĩ gũkũbatara atĩ mũndũ akorwo e president matamu tamu ta igĩrĩ, acoke hindi kana kwagĩa na ceiling ya mĩaka, rĩu gacoka ũkorwo ĩhĩ rĩu akorwo nĩ ta Uganda rĩ, kũngĩkorwo kwĩna president wa Uganda na no ũratwatha thĩinĩ wa mabũrũri nĩguo hihi rĩrĩ andũ aitũ makorwo makĩambĩrĩria nĩ rĩu tũrĩa tũraria mũno nĩ ta cia EU, na no ngũkũria ona cia Africa Union. Matanya ma mũthia-inĩ rĩ, gwakorwo kũhana atĩa? Ũguo noguo tũbataire kũrora ta bũrũri wa America. Bũrũri wa America ũkoragwo na states 50 na kĩndũ, no ciothe igetĩkĩra ikauga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkorwo twĩna hinya thĩinĩ wa thĩ rĩ, reke twĩtĩkĩre tũkorwo twĩna president kĩ? President ũmwe, regardless kana kuma whichever state, no nĩ president ũmwe wa the president of the United States. Kĩu nokĩo kĩroto kĩrĩa tũrĩ nakĩo, atĩ finally Africa nayo nĩ ĩkagĩa na president ũmwe, atĩ tũkoragwo tũrĩ the United States of Africa, atĩ tũraria na mwario ũmwe, tũgĩthiĩ kũ negotiate kana tũgĩthiĩ kwaria na arĩa tũkwaria nao, tũgĩka biacara na kũrĩa nja, ũkoragwo nĩ mũndũ mũrathiĩ gwĩka atĩa? Ũrathiĩ kwaria naye, nĩgetha ona resources iria ciothe irĩ gũkũ, kana nĩ human resource kana nĩ resources iria irĩ na gũkũ thĩ, minerals na andũ, ikoragwo ikĩnegotiatĩrwo ta irĩ cia Africa. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩronire ma president maretetwo China, maretetwo China. Ma president 50 na kindu mararĩ China, no mũthũngũ Ĩtagwo ũmwe ũrarĩ FOCAC. Ĩ, na no mũndũ mwerũ ũmwe ũrarĩ hau, o president wa China. By the way, ona me China ĩtwa athũngũ. Ĩ, no thũngũ othe no kĩrĩa, no rĩrĩa China ĩkinyĩte hau nĩ ũndũ wa population yayo, ona India rĩ. By the way, kweli ona Africa rĩ, by 2050 twakorwo tũkĩrĩ na tũkĩndũ population bilioni ĩyo. 2. So kĩroto kĩa our forefathers arĩa marĩ ho wa Kwame Nkrumah, a Nyerere, a Muthee Kenyatta, kĩroto kĩao kĩa hingo ĩyo rĩ, kĩarĩ kĩa Africa ĩmwe, one Africa. Harĩ mũndũ wathĩnirio mũno ũgwĩtwo Muammar Gaddafi. Nginya Muammar akĩũragwo. Gaddafi, na nginya finally akĩũragwo, na oragirwo basically tondũ nĩonekaga tarĩ na kĩroto gĩa kũnyitithania kĩ Africa, ona gũtuĩka nake akĩnyitithanagia, endaga kũnyitithanio nĩgetha nake agĩtuĩke president. We ageragia gũkĩhuria na gwake. No the bigger picture nĩ atĩ korwo East Africa no ĩhote gũkorwo ĩnyitanĩte wega, block ĩno yarie na mwario ũmwe, ona tũgĩthiĩ kũ negotiate na andũ arĩa angĩ na kũrĩa nja, tũrĩ negotiataga ta itũra rĩrĩ na andũ 350,000,000. Rĩu East Africa ĩrĩ East Africa, na tũkorwo twĩna hinya mũingĩ mũno atĩ ona tũgĩthiĩ kũ engage nĩ mũndũ, mũndũ nĩ arĩtũthikagĩrĩria. Ona mũhũri wa biacara wakorwo market yaku nĩ andũ kĩndũ 300,000,000. Hingo ciothe na rĩrĩa mũndũ arathiĩ biacara-inĩ akĩroraga nĩ andũ aigana magũkorwo makĩgũra. Koguo rĩrĩa Africa kũrĩ na andũ aingĩ rĩ, population wise rĩ, ũguo noguo andũ arĩa nao mathondekaga indo maramenya atĩrĩrĩ, ũguo noguo tũngĩtwara indo nyingĩ kĩ mwena-inĩ ũcio. Kwĩ hĩndĩ, na ndũkanjũrie ndathiĩte gwĩka atĩa, kũrĩ hĩndĩ twaumĩte ũguo na mũndũ mũrata wakwa tũkahaica mbathi, nduĩkaga nĩ ĩtũraga ĩtagwo Safeways, thaa 8:30 cia mũthenya tũgĩgakinya Rwanda. We rũgendo rũnene mũno, no ndiakĩrire hau, nĩ njũĩ mũndũ wothe wanakinya Rwanda akoragwo agĩthiĩ gwĩka atĩa. No akinya harĩa Busia rĩ, nĩ ta ũkũbatara kuga weyo no kwata ũtararorwo wega ũgĩtonya Ũganda, na ningĩ ona ũkiuma Ũganda thaa ici rĩ, nĩ ngũrũgamio thĩinĩ wa border? Do I need visa kana ngũbatara o kĩbandĩ gĩa Kenya? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, harĩ mabũrũri marĩa mandĩkanĩire tũkũbatara o kĩbandĩ, ta rĩu Kenya na Rwanda nĩ tũiguithanĩtie atĩ ona ndũngĩbatara passport gũkorwo ũgĩthiĩ, ona Kenya na Uganda. Challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya Kenya na Tanzania nĩ atĩ Tanzania matirĩ ibandĩ. Rĩu matirĩ ibandĩ. Makorwo na andũ. Matirĩ mũndũ ndeto ĩno ya ujamaa rĩ, rĩu na ingĩ maheagwo ta pass kana kanyamũ gathiraga. Ũgacoka kũ-renew. Ĩĩ, ũgacoka kũ-renew. Nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gũkorwo na Registration. ibandĩ, registration, nĩgetha makorwo mena ibandĩ. Rĩu ũgakorwo na kĩbandĩ gĩa kuga atĩ ũrĩ mũndũ wa Tanzania. Challenge ĩyo ĩgoka, no ona ũtarĩ na passport rĩ, tiga rĩngĩ DRC. DRC no kwĩna thĩna tondũ harĩ maũndũ matarĩ marahingia, no mabũrũri marĩa traditionally ma mbere, Kenya, Uganda, Tanzania, gũtikoragwo kwĩna thĩna wa gũkĩra mũhaka, nĩ tũkoragwo tũiguithanĩtie. Kĩrĩa gĩkoragwo rĩ, nĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo non tariff barriers. Non tariff barriers nĩ mũthigari oro ũguo agũkĩra ũguo agakorwo agakwĩra atĩrĩrĩ, Ah, okay, gerera. Ndiragwĩtĩkia mũno. Ĩ, wathiĩ gwĩka atĩa na gũkũ toko Wĩ woka gũkũ kwandĩkwo thikũ wĩra? cigana? Ũroka gũkũ thikũ cigana? Ũrĩkomaga kũ? Ũrĩikaraga kũ? Maũndũ macio mothe, no kũringana na watho gũtirĩ handũ mũndũ abataire kũgirio gũkorwo agĩthiĩ. Ndoima ndakinya Busia Na rĩ, gũtirĩ do I need visa. a passport? Nĩ ũkũbatara passport, no ũngĩkorwo ũtarĩ na passport rĩ, harĩ kanyamũ mũndũ oyaga, temporary pass. Oh. Ka temporary pass Ũkarĩhĩra. Kwa ministry ũkarĩhĩra na nĩ ũgũkĩra nako na ũcoke nako na nĩ gĩtĩkĩrĩtwo. Nĩ ndĩrakũria ũguo Mabũrũri nĩ rĩ, macio. harĩ mũndũ ũrathiĩ na mbathi rĩ, mbathi ĩgũgweterera wambe ũihũrĩrio? No, mũndũ akoragwo nako o gũkũ. Oh, Mũndũ ũtathiĩte. aumaga nako, mũndũ aumaga nako kwa ministry, Ministry of Interior nĩyo ĩheanaga ĩno ya immigration. Nĩ ũgũthiĩ na ndĩ kanyamũ ka ndagĩka cigana ũna, tondũ ti passport, nĩ kanyamũ ka ndagĩka cigana kana mũthenya ũmwe, ũkanengerwo gakinya harĩa mũhaka-inĩ. Nĩ koĩkaga atĩa? Nĩ Kahũragwo maratathi Kenya. makoragwo ho, nĩ maratathi ũkũhũrĩrwo angĩkorwo ndũrĩ na passport. No gũtirĩ visa ũbatarĩkanaga ũkorwo ũgĩthiĩ nayo. DRC noyo mararĩ na ga-challenge kanini, nĩ maratagia ndeto cia visa, no ũhoro ũcio rĩu nĩ warĩrĩirio na rĩu gũtirabatarĩkana visa. Tekene rĩ, nĩguo tũtonye ona maũndũ ma AU, koguo mbunge rĩu yanyu ya Arusha rĩ, mũgĩthura kũruta inyuĩ gũkũ ngũcia mwarĩ atandatũ? 9. Mwarĩ 9. Rĩu nĩ gũthiũrũrũkana mũthiũrũrũkanaga ka gĩikaro kĩanyu nĩ tu Arusha? Rĩ, no tuone gĩikaro mabũrũri gitũ, gĩikaro gitũ nĩ Arusha, no tũkoragwo na sitting Mabũrũri tũthiũrũrũkaga mabũrũri every mwaka, nĩ tũthiaga mabũrũri merĩ kana matatũ marĩa tũkoragwo na sitting, na rĩrĩa ona nĩ tũthiaga mabũrũri mangĩ maingĩ aingĩ rĩrĩa twĩna kamĩtĩ. Ta rĩu kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ rĩ, sitting yarĩ gũkũ Nairobi. Twarĩ gũkũ Nairobi, twaikaraga mbunge ĩno itũ ya kĩbũrũri, twahetwo wabici ya Senate. Nĩ kũririkana nginya ona president nĩ okire na agĩtwarĩria gũkũ. Mweri ũyũ ũngĩ ũroka rĩ, tũgakorwo na gĩikaro kũndũ gũgwĩtwo Kampala. Nĩkuo tũgakorwo na gĩikaro. Rĩu mũgathiĩ rĩu mbunge. Tũgathiĩ na kũu, tũkanengerwo mbunge yao, magatũnengera mbunge yao, na nĩtũkĩonaga opportunity ya gũcemania na summit member, na nĩwe president, nĩgetha angĩkorwo kũrĩ challenges tũkũbatara gũkorwo tũkĩmwĩra rĩ, tũkamwĩrĩra kũu. No mũno mũno ithuĩ tũthondekaga mawatho o ta mbunge ĩno ya Kenya, no mawatho maitũ marĩa maingĩ tũthondekaga nĩ mawatho marĩa maratwarana na biacara, ũgitĩri. Macio nĩmo maũndũ marĩa mũno mũno No maũndũ tũkoragwo intano. Maũndũ Rĩu ta rĩu kũrarĩ na Gen Z, macio maũndũ mũrarĩrĩirie? Nĩ tũregaga kwarĩrĩria maũndũ macio tondũ tũtiendaga kũingĩrĩra maũndũ ma bũrũri. Tondũ ta rĩu ũguo, for example, Tanzania rĩu nĩ marĩrĩria ndeto cia Kenya cia Gen Z, na rĩngĩ hihi mĩario-inĩ ũigue mũndũ nĩ aria ndeto ingĩrehe njatũkano Ka marakara. Kana marakara. Ĩ tondũ rĩngĩ ũkuga atĩ anga gũkwegeka. Gen Z, Gen Z nĩ Gen, kaĩ mũtararora andũ anyu na maũndũ macio. Koguo kĩrĩa ithuĩ twĩkaga rĩ, nĩ tũgeragia mũno tũkauga the political decisions icio rĩ, reke ikaragĩrĩrio nĩ ma president, nĩo summit members, no ithuĩ tũkageria mũno mũno kwĩyeheria ndeto-inĩ cia iria ingĩkorwo ikĩrehe mbara gatagatĩ ka bũrũri ũmwe na bũrũri ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio gatagatĩ ka bũrũri wa Rwanda. DRC Na Rwanda. Rwanda na nginya ona Burundi. Tũngĩũka twarĩrĩria ndeto icio kũrĩa gwitũ mbunge rĩ, ndĩna mona kũrĩ andũ mangĩhũrana mbara ya mwĩrĩ. Tondũ okuo mena members Of course. Every country. Of course, every country ina member na Marona ndeto icio members nĩ ta kenda o ta kenda hamwe kenda. nao? Othe, every country ĩkoragwo na member kenda. Rĩu mũngĩthiĩ kwarĩrĩria ndeto icio rĩ, na harĩ rĩngĩ maũndũ internal mũno rĩ, ũkuona nginya mbunge itũ no yage nginya kwaga gũkorwo ĩkĩruta wĩra, tondũ andũ magũkorwo mamenanĩte, tondũ mũrambĩrĩirie kwarĩrĩria ndeto cia thĩinĩ cia bũrũri ũrĩa ũngĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũgeragia mũno mũno tũkeherera ndeto icio, tũkauga atĩrĩrĩ, Rwanda ĩna president, DRC ĩna president, kwĩna maminista ma interior na maũndũ marĩa mangĩ, reke mahando maũndũ macio. Ithuĩ reke tũkorwo tũkĩhutia maũndũ marĩa mangĩhota gũkorwo mũno mũno magĩka atĩa? Magĩũka. Magĩcokanĩrĩria. Nĩ tũgeragia ku avoid kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩrehe njatũ katika kũrĩ jumuiya itũ, tondũ jumuiya itũ nĩ very fragile, nĩ hũthũ mũno, nĩ very fragile, na ĩngĩaga kũrorwo wega mũno rĩ, ũririkane Hĩndĩ yarĩ yarĩ kuo o kuo. tene na ĩgĩkua na ĩgĩthira, na indo iria ciarĩ kuo ingĩ ikĩgayanwo. Tũtuĩkaga nĩ ithuĩ twaire nyingĩ. Nyingĩ ciarĩ Kenya, koguo Kenya nĩyo yakĩrigirie nacio, na tũtikwenda ũguo rĩngĩ. Rĩu ona nĩguo kwahagayanire, ũkĩrwo atĩrĩrĩ, Tũtuĩkaga rĩu tũkĩrigia na ndege, anga tũkĩrigia na borotha, rĩu institutions rĩ, igayanagio mabũrũri macio. Different institutions, koguo institutions ciothe itikoragwo Kenya. Actually, ona nyingĩ rĩu irĩ Tanzania na kũrĩa kũngĩ. Na yothe nĩ ya kũgeria kana tuĩke atĩ kũrĩ any one country ĩrakorwo atĩ nĩyo ĩkĩnyitĩrĩire jumuiya. No Thank you. no twarithĩtie wega na nĩ kwega, na ndĩreciria ona Ngai nĩ mwega, kararĩ kaburĩki kega gakwaga Na rĩu gũthiĩ mwena. mũkahingũra rĩ? Tũrĩ ũmũthĩ tũrĩ na kamĩtĩ. Koguo ona kũrĩa Ĩroka kũrĩ committee Kenya. members. Nĩ kũrĩ committee members. Ngoragwo ndĩ member wa budget na committee wa ya ĩtagwo ya legal, na ngoragwo ndĩ o commissioner. O every country nĩ rĩ andũ erĩ makoragwo marĩ commissioners. Commissioners nĩ arĩa makoragwo makĩrora maũndũ ma mbunge. Andigua commissioner ahana pep, ahana minister. Reke tuge nĩ taguo, no ndikĩrĩ minister, no nĩ hingo ciothe rĩrĩa mũngĩgĩtũma mũndũ Commissioner ũrĩ na Kenya, kĩrĩa tarua rĩ. Faith na arĩa angĩ nao rĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ah, We are the same, tũrĩ category-inĩ ĩyo ĩmwe. Oh, kĩa mũico rĩ, nĩguo tweherere maũndũ ma mũra support baba? Mũno mũno mũno. Nĩakuona? Mũno mũno. What are the dynamics, tondũ rĩu wega waku rĩu nĩ ũndũ wa gũcera rĩu mabũrũri wega macio maingĩ dynamics rĩ. Antenna cia ciaku siasa. nĩ tofauti maybe. Politics kana siasa cia Africa rĩ, kana maũndũ ma Africa rĩ, materebagwo nĩ maũndũ merĩ mũno. Ũndũ wa mbere nĩ rũthiomi rũrĩa andũ mararia, francophone kana anglophone. Actually, nĩ andũ arĩkũ nĩ andũ arĩkũ ma mũcolonizĩte. Kũrĩ arĩa metagwo francophone. Francophone nĩ arĩa maragia kĩbaranja, na nĩ kũrĩ anglophone. Anglophone nĩ andũ arĩa maragia gĩthũngũ. Gĩthũngũ ta ithuĩ. Ĩĩ, twĩke mathabu. Francophone rĩ, nĩ tũbũrũri tũkoragwo twĩ tũnini tũingĩ. Tondũ no ngĩtũrora na harĩa Atĩ West Africa nĩ rĩ, 31, kana nĩ 29 nĩ tũingĩ Tũke. tũingĩ. Aya. Mabũrũri mothe nĩ 54. Mabũrũri We are mothe nĩ 54 54 nations. Nations. Wauga 29. 29 rĩ Nĩ francophone. nĩ francophone. Eh? Anglophone rĩ nĩ 20 k 20 nĩ 20 nĩ 20 nĩ 20 k 54 minus 29 Itaga nĩ 25. Nĩ 25. Nĩ 25. Koguo ithuĩ from that rĩ twĩna ka disadvantage ga nĩ 25. Kandũ Kandwana. However, kwĩna ngũĩ kũrĩa rũgongo harĩ mabũrũri matano a Burkina Faso, a Mali, Arĩa thirikari cio cia thigari ciahagũrirwo na ingĩkorwo Na nĩ Central hagũre Africa, rĩ tũbũrũri-inĩ tũu twĩ hau irĩ ũguo. kũhagũrwo rĩ ndĩrikongonaicagwo na Mabũrũri maigana? Nĩ kenda kana nĩ matano. mũgwanja? Acha, nĩ matano. Okay. Koguo rute matano harĩa. Koguo haha rĩ, haha anglophone na francophone rĩ, tũrĩ almost hamwe. Matiagĩtigario. 29 minus 5 nĩ 24. Rĩu nĩ 24. Koguo tũrĩ Twa marũgano ũmwe. Twa marũgano ũmwe. Ehe. Gwacoka guoka religion. Ndini. Dini, ithiramu na Christians, acio tũkoragwo tũrĩ almost 50-50. Tũrĩ almost 50, tũrĩ actually ti almost, tũrĩ 27 27 27 27. So mũndũ ũrĩa He Arabic. ũracindana, mũndũ nĩ Arabic, Arabic kwĩ na ndini. ithiramu rĩ, othe Is rĩu the same. nĩ cluster ĩmwe. Okay. Ũmenye mũndũ ũrĩa tũracindana nake rĩ, maragia kĩbaranja, koguo nĩ mũbaranja, nĩ kĩbaranja, francophone, na nĩ mũithĩramu. Koguo we ara bank Agĩtonya ara nĩ bank- rũthiomi ara na bank ndini. Na rũthiomi na ndini. Na kĩarabu. Gũtirĩ ũndũ ona tiga kũrigania. Nĩ kĩarabu ndũĩ rĩu nĩ Arabic. Nĩ Arabic na nĩ ithĩramu, nĩ aragia kĩbaranja na nĩ aragia gĩthũngũ. Nĩ he is very smart tondũ nĩ aragia gĩthũngũ na nĩ aragia kĩbaranja, nĩ aragia language nyingĩ mũno. Koguo athiĩ tũbũrũri tũu rĩ, nĩ akũhota gũkorwo agĩka atĩa? Kũu nĩ agũithĩrania. Nĩ agũithĩrania. However, our candidate nake arĩ na advantage tondũ religion rĩ, nĩwona nĩyo ĩroka 50%. Kĩndũ gĩgwĩtwo rũthiomi rĩ, we are an advantage ĩmwe. Koguo mangĩhota gũthiĩ gũ persuade, tondũ haha nĩ gũthiĩ gũ persuade Nĩ kwaria Mũfaranja. individual member. Ĩĩ, nĩ ma president Na nĩ maragĩrio. president. Ndũĩ nĩ ma president Summit members. Nĩmo maikagia kura, nĩ president maikagia Ũrĩa kura. mũmitaga summit people, summit members. Our candidate na timu yake, na nikio focus ĩrĩa nene makwenda mamĩkĩre on the French speaking kũrĩa francophone. No atarakĩaria kĩbaranja. Nĩ agwetha mũndũ ũkwaria kĩbaranja, ndĩna mandangĩaga andũ Ndero mararia njamba ĩno nĩ ĩraria kĩbaranja. kĩbaranja, nĩ ĩraria gĩthũngũ. Ĩraria Ĩraria ciothe. ciothe. Ĩraria ciothe. Ona karũthiomi karĩa karagio na kũrĩa Madagascar. Nĩ ũkoĩ? Araria ciothe. Ga Portuguese. Ĩĩ, na Portuguese. Ĩĩ, na nĩ Portuguese mũno mũno nĩ makuhanĩrĩirie na baranja. Ĩĩ, hena tũbũrũri twĩ na hau. So nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ mũno, na nĩ njĩrĩgĩte kuga o rĩngĩ, twarĩ na Kamau haha, ngiuga atĩrĩrĩ, candidate witũ ena chances nyingĩ cia gũcinda Raila Odinga, ena chances nyingĩ cia gũcinda. However, kwĩna wĩra mũingĩ mũno ũkũbatarĩkana gũkorwo ũkĩrutwo. We wĩyũrie atĩrĩrĩ, candidate ũyũ wa Djibouti rĩ, Djibouti nĩ kanyamũ kadoti kaigana ũũ, no ũmenye atĩrĩrĩ, Djibouti rĩ, ona kaigana ũguo rĩ, mabũrũri maya metagwo super powers rĩ, gũtirĩ super power ĩtarĩ military base wakĩũria. By the way, what interest iyo ndĩkĩrĩ nene mũno. Yes, koguo kwĩna interest nginya ona super powers no one makirĩte oro ũguo, no nĩ maramenya mena military base kũrĩa. China ĩkuo? Na matirenda ndagũra. All the major super powers ciothe ciĩna military base, na rĩrĩa andũ magĩa na military base rĩ, nĩ gũkuona nĩ gũkwĩra ndũgũ yao rĩ, nĩ matu nĩ nyitu. No tondũ matiraikia kura rĩ, acio super powers rĩ, matiraikia kura, though no mahũre thimũ. Tiga kwĩhe mĩrukĩ tondũ kwĩna andũ No. marauga atĩrĩrĩ kanini na nĩ ũgĩthiũrũrũkĩte, kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, mwana mũthuri ũyũ wa Djibouti rĩ, ngwĩciria akoretwo thĩinĩ wa those circles for 20 years, foreign affairs, nyamũ ĩno ya AUC. Na nĩ mũndũ senior mũno. Nĩ mũndũ very senior na In fact, ona na nginya president- AUC ngwĩciria arĩ o thĩinĩ wayo nginya thaa ici. Ĩĩ, na nĩwe president wa Djibouti rĩ, nĩ arona mũndũ ũyũ foreign minister rĩ, nĩ mũndũ ũkũmũgia mũno nginya gĩtĩ going into the future. Na president ũcio wa Djibouti rĩ, kĩmwana gĩake rĩ, nĩ arenda kĩingĩre. Koguo no, So no, he is doing everything possible. Gũtigĩra mũndũ wake ndanaingĩra. Gũtigĩrĩra mũndũ ũyũ wake ndaingĩra gĩtĩ na gũkũ nĩamweka atĩa. No hena andũ maroria atĩrĩ, Nĩamweherera. no hena andũ maroria atĩrĩ kanini na tũikaiguo mũno tondũ tũkũranio ũguo tondũ twakĩrĩ na tũkĩhaica kĩrĩma. Wega. Tũkũririkana wega mũno. Ndatũkĩgwa wega. Gĩtendero ũrĩa ũtarĩ wona. Mũndũ wa mĩaka 80 nĩekũhota wĩra ũcio. Nĩ ekũhota tondũ rĩrĩ ũngĩrora rĩ wega nĩ apurĩpĩtwo Uhuru nĩ amũpurĩpĩte tondũ rĩrĩ ithe ndamũproposire na agĩtuĩka chairman wa infrastructure, AU infrastructure, na AU infrastructure rĩ, it's critical tondũ nĩyo ya nĩ infrastructure, nĩ barabara, reri, ndege, ndũ nyamũ icio ciothe. Kũu nĩ akoretwo arĩ AU thĩinĩ mĩaka ĩyo 5 ararĩhwo, about 4 years or 5 years akoretwo arĩ chairman wa kĩrĩa wa infrastructure. Koguo nĩ ramũhe advantage ya akĩingĩra wĩra-inĩ ũyũ ndaraingĩra ta mũndũ mwerũ. Mĩaka, age is just a number. Is it? Tondũ ona rĩrĩa tũkĩmwambatia kĩrĩma rĩ, githĩ tũtiaiguaga nĩ agũtuĩka president wa Kenya? Githĩ tũtietĩkĩtie nĩ agũtuĩka president wa Kenya? Niĩ ndagĩtĩkĩtie nĩ agũtuĩka president. Twakĩmũhete ngatha. Tũmũhete ngatha nĩguo ahotwo wĩra. No reke ngwĩre na nĩ icio nĩ tũkwarĩrĩria rĩrĩa mũndũ athurwo arĩ president, nĩwe ũthuragwo arĩ president, deputy nĩ wa gũteithĩrĩria. Ndũkauge ũguo. Ta rĩu tũngĩ Na tũngĩangiri ngũcokererie tũthiĩ rware rĩngĩ. rĩ. Niĩ ngorwo ndĩ deputy waku rĩ. Kana korwo ndĩ deputy wakwa rĩ. Nĩ gũteithĩrĩria. It's a principal assistant. Ona ti principal assistant, nĩwona headmaster na deputy. Rĩu- Tũtikorwo na co-presidency. Hau niho mistake ĩrĩa nene andũ makoragwo magĩka. Gĩtĩ gĩtagwo kĩa deputy rĩ, kana nĩ kĩa deputy president, kana nĩ kĩa deputy governor, kana nĩ kĩa deputy headmaster, yeah? Deputy nĩ mũndũ wa gũteithĩrĩria ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo na rĩrĩa Raila athuragwo rĩ, athuragwo arĩ president. Martha was a deputy wa gũka gwĩka atĩa? Gũteithia. Gũteithĩrĩria. Na nĩho rĩu ndĩrenda gũkwĩra gũkũrehera nexus atĩ ona tũkĩmũthura tũtiamũthuraga atĩ tondũ kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũka kũmũteithĩrĩria, aca, twamũthuraga arĩ president tondũ president no ũtuaga. Nĩ gũkoragwo na deputy commander in chief? Gũtirĩ. Commander in chief akoragwo arĩ one. Gĩakĩrĩ gĩake gĩtĩ kĩu gĩtikĩhoti kweherio. Ndĩreciria debate ĩyo nĩ tũkũmĩũka na nĩ tũgũkĩmĩa, ndĩreciria tũkũmĩambĩrĩria. Reke twambe tũrĩkie ĩno ya baba. So baba rĩ, is So he he winning? is capable. Tondũ kwĩna andũ Niĩ maroiga ndĩreciria he is atĩrĩrĩ capable. kanini atwarĩtwo eherie jam. Niĩ ndĩreciria- Eherie nĩ gũtheria ihinga 1 2 gwetha kana nĩ akuona kana ndakuona rĩ, gĩkorwo kĩrĩ o gĩtĩo kĩa ũrĩa aritaya akĩ exit the stage. Ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo akenete akĩ exit stage na kũgwa. Ndinonaga harĩa nĩ pride na Nĩ kũgwa. kũrũra Nĩũĩ Afrika, ndanagwa- gwĩka campaign nĩũĩ Afrika, no kaũndũ. nĩũĩ niĩ ndĩragũire gĩtĩ gĩa kĩeni na hatirĩ gĩkeno gĩkoragwo hau. In fact, Nĩ itakĩonio ta wa maka. hingo nĩrĩo ndonire atĩrĩrĩ, kumbe andũ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno marĩa kũgwa gĩtĩ, tondũ kũgwa ti ũhoro mwa itherũ. Koguo there is no pride No ya angĩkorwo kũgwa. ũrarĩkĩtie He is kana going na for it. kũgeria kũgwa. Yes, he is going for it, na ndireciria arathiĩ kũgeria nĩ gũthiĩ na kuoya na gĩtĩ kĩu tondũ I Are believe he has they an doing agenda. enough? Tondũ rĩrĩ wauga atĩ nĩ mabũrũri maigana tiga kũu tũronire thĩinĩ wa FOCAC kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa China magĩcemania na president akamwĩtĩra summit members rĩ, are they enough? Tondũ tuonire angagweta Karũgũ, mũirĩtu ũngĩ warĩ ho, the secretariat wa mĩroro ũguo keyũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, andũ aya no mahote rĩu gũthiĩ kwa njĩra nguhĩ kũiguithia Mangĩka Tinubu. Mangĩka No mahote gũthiĩ kũiguithia Tinubu, etagwo Tinubu. Tinubu, Tinubu. Na nĩ President wa Tinubu rĩ, Nigeria. Na nĩ very critical na nĩ wega wa gweta Tinubu. Ũmenye Olusegun Olusegun Obasanjo. Obasanjo rĩ, arĩ kuo tene, nĩ mũndũ warĩ kuo tene na of course nĩ akĩhetwo gĩtĩ, no ũririkane matikoragwo maiguaine mũno na president wa rĩu. Koguo Obasanjo ndaraikia kura. Ũtũrathiĩ Aririkane tũkĩtinda Obasanjo gũkũ. ndaraikia, ataraikia kura. Na Obasanjo why are we ndaraikia wasting kura. time? Nake. Tinubu nĩwe ũreka, wetagwo Tinubu areka. Tũraria na Tinubu. Nĩwe ũreka. Etagwo Ndĩreciria Bola atĩrĩrĩ, Tinubu. ndĩreciria atĩrĩrĩ, na ũrĩa mabataire gwĩka, tondũ mabataire kũrora na lesson ĩrĩa twarĩ nayo ya gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte kũhĩtũkia, kĩrĩa twĩrĩgĩte gwĩka. Ũngĩigino kana waciumu kaũndũ kamwe tu kanini ũguo nĩ ũkũgwa, na tondũ nĩ aciumire maũndũ maingĩ mũno na akĩgwa rĩ, ndĩna ma na ndĩra hope matigũcokera mistake ĩrĩa twekire kana ekire na gĩthurano kĩrĩa We mwene kĩahĩtũkire. as a person. Of course, tondũ mangĩũria atĩ gĩtĩ ithuĩ no deep state twabataraga nĩgetha tũcinde gĩtĩ. Nĩguo njuke hau rĩ, assume kũgwa ũnjĩraga ũngĩrũgama gĩtĩ ũkorwo wandĩkĩte speech igĩrĩ no no ĩngĩ mũndũ mũthee angĩgwa rĩ, it will be disastrous. Nĩ gũcoka it complicates equations cia siasa Kenya. Mũno mũno, na ona we mwenyewe one angĩgwa rĩ, gũkorwo ĩrĩ dent nene mũno kũrĩ karia yake. Tondũ akwĩrwo atĩrĩrĩ, a rĩu mũndũ kumbe ona Kenya tokuo to tithuĩ twarĩ na thĩna nake, nĩwe warĩ na Gũkũ thĩna, nĩwe warĩ na agwĩte thĩna. matano, rĩu Angĩkorwo nĩagwa gũkũ agwĩte matano na gũkũ nĩagwa na gũkũ rĩ, so nĩ abataire kũmenya angĩthiĩ kũgwa kũrĩa siasa cia Kenya eke atĩa? Atiganĩrwo. Ariganĩrwo. Wa kerĩ, nĩ aretĩkĩrire ona gũtuĩka reluctantly aranengeranire Kũrĩ Anyang'o Nyong'o na anake marakarĩte mũno. Anyang'i Nyong'o araneana kahora tondũ nĩaramenya Anyang'i Nyong'o ndangĩ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ na gĩtĩ gĩake, atĩ nĩgetha Jazi na Niveti Nĩagacokera. kũrĩa kũngĩhĩtana rĩ, no ngĩaco no ndagecirie ũguo, tondũ gũthiĩ kũgwa na kũrĩa it will be disastrous, ĩgũkorwo ĩrĩ an anticlimax ya political career yake. Ona kabata angĩrakĩrũgamĩte Aikare o gũkũ na Ĩĩ. ODM. Koguo niĩ ndĩrahope na nĩ twaria na andũ arĩa tũrĩ nao kũrĩa na francophone, arĩa maragia francophone, na nĩ francophone twĩna DRC gũkũ, twĩna andũ metagwo Burundi na Rwanda, cio maragia kĩbaranja, na nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, ĩ timu-inĩ ĩno yanyu tũronire yathondekwo rĩ, nĩkĩ mũrarega gũthondeka broad based team ĩrĩa ĩgũkorwo nginya na andũ mararia kĩbaranja? No na ndakorwo ndakũria. Ĩ, that's true, na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, gũciuka gũta gũteo no makorwo mena mahĩtia manene mũno angĩkorwo matiĩkĩrĩte a strong team ya andũ mararia kĩbaranja, tondũ andũ arĩa rĩu tũrabatara ndagĩka ĩno nĩ baranja, nĩ andũ ti baranja, nĩ andũ arĩa maragia kĩbaranja, acio nĩo tũrabatara nĩgetha moke maihũrĩrĩrie kura citũ cia anglophone. Na president wa Djibouti arĩrio wega nĩguo akĩhĩngĩce. Korwo korwo no etĩkĩre, no githĩ ndirakwĩra president wa kũu thĩna wake nĩ ũrĩkũ? No Thĩna rĩrĩ, wake gatagatĩ-inĩ ka super powers iria investĩte bũrũri ũcio rĩ, ĩ tondũ also he must be also be a stooge, tokorwo nake aigĩtwo kũu nĩ super powers. It is possible, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, president wa kũu rĩ, nĩ arona mũndũ ũyũ foreign affairs mwanake ũyũ nĩ aramũtwara mũno, na president ndũĩ nĩ mũkũrũ, nĩ arenda kĩmwana gĩake gĩkaingĩra ndeto-inĩ irĩkũ ici, koguo ena interest, ndangĩrekia hau, ndangĩamba kũrekia mũndũ. Koguo wagũkorwo hau noho tũcuhĩrĩire. The only recourse iria twĩnayo nĩ tũthiĩ tũiguithie arĩa maragia kĩbaranja mathure baba. But kĩa But mũico rĩ, secondly so, rĩ, tondũ harĩ warĩ gĩtĩ thĩinĩ kĩa wa warĩ ũtongoria wa baba na Azimio rĩ, if ũrĩa ũrona magĩtwara rĩ, no mawin kana nĩ mabatiĩ gũthondeka timu ĩ, tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, endete tu aharĩrie tu o arata ake, ndarĩ ararora professionally andũ mangĩhota kũiguĩka. Kwa mũhiano, maybe nĩ angĩrethete former president Uhuru Kenyatta akorwo akĩrĩ hau. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũgĩtũmire angĩkorwo You know, andũ mena rĩrĩ, andũ mena tugaga atĩ andũ mena rũgwato, nĩ rũgwato, nĩ gĩkũyũ kĩega wega kĩ? Biũ. Andũ marĩ na nyitĩro Ĩni. Nĩo hihi mangĩhota kwaria na gũkorwo kwĩna atĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo ti mũgeni mũno kũrĩ summit members, andũ moyaine. Nĩguo ndĩragĩciragia hihi no akĩ no korwo nĩ mararia, tũtiũĩ, tondũ angĩkorwo former president, the fourth president, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arũgamĩte na baba atuĩke president rĩ, wa Kenya rĩ, ndirona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma age gũkorwo akĩmũnyitĩrĩra nĩgetha atuĩke chairman wa AU. Tokorwo Githĩ towe tokorwo wamũtwarire- nĩathire no, AU atamũhoete githĩ towe rũtha. wamũtwarire, no gũgĩkorirwo kana hihi no kana handshake ndamwĩrĩte. Kana ona tiga handshake, no gũgĩkorirwo nake nĩ akĩendaga ĩ gũgĩkorwo By the way, kwĩna andũ maroiga Ĩgũgĩkorwo atĩrĩrĩ hihi no ũguo nĩakĩendaga. Wamwega tawamu, kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ, the best candidate tũrarĩ tũgĩe nake is Uhuru Kenyatta. Well, kwĩna andũ maraugaga ũguo atĩ atĩrĩrĩ, forget about political machinations iria irathiĩ na mbere rĩ, atĩ mũndũ ũrĩa hihi ũngĩrarĩ raithi kũwin gĩtĩ kĩu gũtarĩ na hinya mũnene arĩ Uhuru Kenyatta. No ugire nendaga no no uge ta rĩu no No, no, tuge rĩu no bũrũri tuge wĩrwo atĩrĩrĩ, no tuge atĩrĩrĩ, we nĩwe ũgĩkorwo ũrĩ mũmbunge mwega mũno mũno wa Kieni, no ũkorwo we ndũreka atĩa? Ta tarĩu andũ a Nyĩrĩ itomoke mauge atĩ nĩ mona ta tũrĩ andũ ega. Rĩu nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, ndũĩ Kenya yaheo an opportunity ya kũheana a candidate, nĩguo ndĩroria korwo nĩwe ũkũria nĩ njũĩ ũrĩa Me, I still believe Baba is a very good candidate. Kwanza history yake ya pan-Africanism. Tondũ tũrabatara a pan-Africanist. Mũndũ wa kũgeria kũrehe Africa ĩrĩkorwo ĩkĩaragia na mwario kĩ ũmwe, ũmwe, mwario ũmwe, na ndĩreciria baba To me, with his experience, I believe that he will be, Athiĩ term he is a, cigana? he is a good candidate. Nĩguo tũikĩrie. Ũkorwo- Tũbatiĩ gũthiĩ term, ta Nĩ ũrĩa endete term can go for four, two four, terms four or years. one term. No ndĩreciria tondũ no awamu ya gũkũ gwitũ East Africa rĩ, he can do one term. Angĩigua no ena hinya wa gũtwarithia term ĩngĩ rĩ, well and good. Na ndĩreciria opportunity ĩgakorwo ĩrĩ itũ. Koguo hangĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũgakorwo akĩenda kwĩyoba gĩtĩ rĩ, Baba angĩkenda, angĩkaga gũkorwo ndakwenda term ĩngĩ rĩ, mũndũ ũcio no aingĩre na hau. No rita rĩrĩ, our focus Ũra support. tubataire gũtraina Baba, tũramũ support 100%. Mabũrũri manana ma East Africa, Somalia no tũtarĩ tũramenya biũ. Koguo mabũrũri mũgwanja maya nĩ twambĩte tũkaiguithania atĩ Baba nĩ agĩũkĩra ũguo arokĩra na mabũrũri maya at least, tondũ wega umaga na mũciĩ. Ũcoke wathiĩ ũmere atĩrĩrĩ, population ya andũ arĩa anini, 35 and under, they are more than 65% thĩinĩ wa Africa. Koguo magĩthiĩ kwaria makorwo mena meciria macio. By the way, ũratũ support Donald Trump kana Kamala Harris? Niĩ ndĩ wa Kamala Harris. Niĩ am a Democrat, ma Democrat, na ndĩrendaga mũndũ progressive. Niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara, na nĩwe mũndũ wa mbara no niĩ ndingĩkorwo mwena wa Niĩ mbara. supportaga Donald Trump. Nĩ sawa. Let the best candidate win. Reke tũnyite mũgeni. Mũgeni wakwa wa kerĩ etagwo Jude Jomo, arĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kiambu Town. Mheshimiwa, karibu sana. Tukwamba gũikĩria oro hanini, tũkorwo tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya, tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũmbunge ũrarĩ gũkũ mwena wa Kiambu na makĩrĩ thĩinĩ wa Jubilee. Nĩmekũnjĩra nga gwathire atĩa. O ũndũ ũmwe ningĩ hena kaũndũ karekĩkire kanini mũgũikara hau na president, tũrona gĩtĩ ningĩ kĩa deputy kĩrĩ empty. Nĩkĩ kĩrathiaga na mbere? Nĩ tũkũria maũndũ macio. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Ĩni tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ, ningĩ nganyita ũgeni ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Kiambu Town, Honorable Jude Jomo. Jomo, kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Na nĩkĩ kaĩ mũndũ atarĩ gĩtĩ-inĩ akoragwo ena thayũ? Ndoneka you are very young. Ĩĩ, nĩ thengiũ nĩ ciugo njega. Ngwĩciria stress nĩ ĩgĩkoragwo ĩkĩnyihĩte. Rĩu no gũkĩra gũthiĩ maũndũ-inĩ maku. Ũgagĩkora wĩna mahinda ũgakĩrora tũndũ twaku ũrĩa tũgĩikaire, o ũguo kahora. Ĩĩ. Wakorwo nĩ ũrĩmaga ũgakĩrĩma. Akorwo nĩ ũrĩmaga ũgakĩrĩma, akorwo wĩ kabiacara ũrutaga ũgagĩthiĩ ũgakĩrora. So you have your time. Ũkĩgacĩre. You have plenty of time. Bethe ta njĩra atĩrĩrĩ, is it true na ũkorwo ta ta 10,000 itithiraga? Nĩ cikaraga mũno, tondũ ũmenye rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ mũndũ atũraga function haha na harĩa, na nĩ ũkĩũĩ andũ aitũ no mũhaka ũgagĩkora haha nĩ hathũkire, haha nĩ hekwenda gũteithio, haha no hegwĩka atĩa. Koguo mbeca itirũgamaga mũhuko. No rĩu tondũ kĩrĩa contact yaku na Rĩu no public tũcemanie ũngũre kũgwatana. Ĩni tiguo, tũgakĩnyua kahũa na hau, gacai na harĩa gatubia. Ũgakora mbeca irĩ o mũhuko. Atĩ mheshimiwa, hena mũndũ wanjĩrie atĩrĩrĩ, oyaga igĩrĩ 2,000 ikamũthĩnia mũno. Agwa gĩtĩ rĩ, ena 2,000 atĩ nĩ imũthĩnagia mũno, guo anjĩraga. Ona thimũ thikũ ici mũndũ achanji mande rĩ, ndĩreciria nĩ ikaraga ta thikũ 4 nginya for sure. Na nĩ a fact, niĩ ndauma gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ ndambire ona nĩ kũrora thimũ yakwa ka nĩ kana andũ njega, nĩmarakũhũra. Kana nĩkĩ. In fact, ona ndamĩtwarire nginya kwa Samsung, tondũ ngauga atĩ thimũ itarakĩingĩra. Ngauga atĩ kumbe nĩ kũhũrĩrwo, kumbe nĩ kũhũrĩrwo itarahũrĩrwo. Ũkĩrwo thimũ ĩ sawa. Ĩ, thimũ ĩrĩ sawa. Ngerwo thimũ ĩrĩ sawa, nĩ thimũ itareka atĩa. Thimũ Na ngerwo atĩrĩrĩ, korwo nĩ ĩna gathĩna rĩ, nĩ ngĩronania miss call. Nĩ ngĩronania harĩa ka message ĩrĩa ĩtũmaga ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ nĩ akũgeretie gwĩka atĩa. Gũkũhũrĩra. Rĩu ndĩkoragwo na nginya mũndũ ũkũgeretie gũkũhũrĩra. So I like, na nĩ ndakana Jomo, nĩ ndona nĩ wega wĩikarĩte wega ũguo. No gũcoka- Ithuĩ na ithuĩ example. No ũgũcoka rĩngĩ kĩharo? Rĩu ũhoro ũcio ũkoragwo ũhoro wa Ngai. Wambia ambia gũkinyĩria hĩndĩ ĩyo. Rĩu wona gũkinyĩria hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu nawe wĩyũrie, mwarie na wananchi, wĩigue kana nĩ mekwenda service yaku. Mangĩkorwo nĩ mekwenda service yaku rĩ, haleluya, mũgĩthiĩ na kĩ, mũgĩthiĩ na Ta mbere. njĩra atĩrĩrĩ Jomo, ũkĩrora mũingĩ rĩ, ũyũ nĩ ndĩmũrangĩtie mũno. Nonire mũingĩ ta waragia ma ũrĩa marakwĩra na ũrĩa mekaga irebe rĩ? Ndĩrarĩ ũhiki Saturday kũrĩa Kawaida. Kawaida ĩ ha? Kawaida ĩ kũrĩa Kĩambaa, hakuhĩ na raini. Na Mũbĩa arĩkia gũkĩhunjia tũgĩkĩrĩkia hwaĩ-inĩ rĩ, atũgĩkĩrĩkia gĩthomo rĩ, akiuga nĩ atũtũma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũmwĩre nĩ sore tondũ no atwĩrĩte na tũtiaiguire. Amwĩrĩte atĩa? Kũringana na maũndũ marĩa tũrona rĩu rĩ, no augĩte nĩ megwĩka atĩa, Megwĩka. nĩ megũthiĩ na mbere, na agĩtwĩra no tũkerira, akiuga atĩrĩ agĩtige kũra mũno ĩ, oke atũmĩrĩrie ĩ, tondũ nĩ kĩhiũhire ngwatĩro. Ti ũndũ wĩgiĩ cost of living ĩ igũrũ, ti ũndũ wĩgiĩ kwaga mawĩra, ti ũndũ wĩgiĩ siasa mbaya, ciothe cikĩ ci igũrũ. Andũ nĩ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte na makona hihi ciranĩro iria meranĩirwo merĩirwo rĩ itireka atĩa, itiratuĩka cia tũkona andũ marauga atĩrĩrĩ, Jomo, gũtirĩ ciana ithuranaga, koguo ũgĩthurana mĩaka 5 rĩ, ũkire wetereire mweri 18 2027, noka kwĩna ciana ithuranaga. Andũ magĩthiĩ gũthurana matithuranaga, magathu kwa mũhiano rĩ, nĩ magũcenjanirie na ũrĩa marehire tũcio tũracemania nake, kana kanjũra kana gavana. Andũ aitũ makorwo makĩmenya atĩ mũthenya ũcio mathiĩ gũikia kura mandĩka mũndũ ũcio mĩaka 5. Ĩĩ, nĩ makoragwo moĩ ũguo na nĩ makoragwo merĩirwo nĩ mũndũ ũcio, akamwĩra mũkũnyandĩka ngũruta wĩra ũyũ na ũyũ. Akamatarĩria wega wĩra ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũkũruta. Na mũgambo ũmwe ũraririe wanĩrĩire mũno nĩ imwana citũ iria ciraumĩrire bara, na nĩ mararirie maũndũ maingĩ mũno marĩa matamakenetie na marĩa still they are very fresh in our minds, atĩ tũramenya nĩ marauga nĩ twerĩirwo kĩna gĩtiekirwo, nĩ twerĩirwo kĩna gĩtiekirwo. Koguo tukona atĩrĩrĩ, andũ nĩ merirĩte na makauga na nĩ gũthiaga ũguo every once in a while. Ona gũtirĩ mũndũ weheririe. Ĩhĩ, Ũrĩa weheririo. Incidentally niĩ ndieheririe mũndũ tondũ niĩ mũmbunge wa mbere wa constituency ya Kiambu. After katiba ya mĩaka 10 rĩ, gũgĩkwo nyamũ ĩtagwo delimitation, gũkĩgĩa constituency njerũ ya Kiambu taũni. 2013. 2013. Koguo rĩu niĩ ndarĩ mũmbunge, gũtirĩ mũndũ Koguo niĩ ndirĩheria mũndũ gĩtĩ-inĩ. Makũhete tamu 2. Ĩĩ, hetwo Andũ acio tamu. ti andũ oru. Ĩĩ, tũtitwaranaga ũru. Mũno acokagia ngatho. Ona Ona kĩhinda-inĩ kanini angana makũhete matatũ. Ĩhĩ, twathire tamu 2. Jomo twaingĩrire tamu ĩmwe, twaingĩrire hingo ĩmwe. O 2013, 2013. 2013, Ndomo. Na ndĩreciria history kĩandĩkwo rĩ, nĩkandĩkwo atĩ harĩa mbunge rĩ maingatirwo nĩ kũruta wĩra. Nĩguo tũtonye harĩ maũndũ marĩa marekĩka rĩ, no ngwendaga gũkũgwetagĩra atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩu nĩ gĩthiaga gĩgacokera every now and then, tondũ nĩ ũkũririkana kĩhinda Njenga wa Karume arĩ MP wa Kiambaa, na gũgĩũka kĩhuhũkanio gĩa kĩama kĩa Fonda Siri, gĩgĩũka gĩkĩeheria Njenga wa Karume, gĩkĩrehe mũthuri ũngĩ wetagwo Icaria. Na hĩndĩ ĩyo Icaria nake e wĩra-inĩ, andũ a Kiambaa macayaga ũrĩa andũ a Kiambu maracaya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo moragia mĩaka ĩno 5 ĩgĩthira rĩ, magĩcokia ũ, magĩcokia Njenga. Koguo ũhoro wa wave ya kĩama nĩ ũndũ ũthiaga ũkahĩngĩca population mũno, andũ magetĩkania mũno na kĩama, makaga kũrora individual, makaga kũrora mũndũ ũyũ ũngĩ deliver nĩ ũrĩkũ. Tauge kwa rũgamĩte na UDA nĩ ũngĩathurirwo Kiambu? Ngwĩciria nĩ ingĩathurirwo tondũ mũndũ wothe ũrĩa na UDA nĩwe wekaga atĩa, waingĩraga. Ĩĩ. We ũngĩathurirwo ũngĩarũgamĩte na UDA nĩ ũngĩaingĩrire? Ona ndigwĩciria nĩ ingĩekire campaign, ona ndingĩarutire poster. Nĩguo ithuĩ twĩna Jomo, twĩna Jomo rĩ, for a fact rĩ, tondũ maũndũ nĩ makĩonanagia rĩ, he worked as a member of parliament. I know he was a member of budget committee. Nĩ njũĩ wĩra ũrĩa arutĩte, nake nĩũĩ, onawe nĩ ũkĩũĩ wĩra ũrĩa No he kawatho twakĩrutĩte. atarĩkĩtie ga capping ya mabengi. Nĩ Niĩ ekire- ndarĩkirie. nĩ arĩkirie. Watho niĩ ndarĩkirie. No wacokire Na kwehererio watho kũ? ũkĩruta wĩra mĩaka 3, ũgĩcoka ũgĩka atĩa, ũkĩeherio nĩ Andũ maraheo Miscellaneous angana amendment. 30%. Weherio nĩ miscellaneous amendment bill, na ĩgĩũka na ĩkĩregwo bunge, ĩgĩcokio State House. State House ĩkĩrega rĩa kerĩ, gũgĩtuĩka rĩu no mũhaka tũgĩe na 2/3, tũkĩremwo nĩ 2/3 watho No ũkĩgwo. nĩ hĩndĩ ya Uhuru. Nĩ hĩndĩ ya Uhuru. Rĩu andũ maramira na kĩgokora nĩ ũrĩa maikarĩirwo nĩ bengi. Kũratuĩka atĩ ũtanakomba nĩ wega ũrie atĩ ũthome tũmandĩko Tũrĩa tũnjeke tũkoragwo harĩa. Rĩu rĩ, ndamwĩta tondũ rĩrĩ mũrĩ athuri, andũ mathurĩtwo ta mũigĩrĩ rĩ, nĩ andũ ega a gũkorwo twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthuri twakorwo twarangia nake, ngũrie ũkĩrora gĩkũyũ-inĩ rĩ, kĩũria tu kĩa mũthuri, ũrona ciaca ihana atĩa, ũrona kũrathiĩ atĩa? Ciaca reke njuge cina ũrugarĩ mũno kahinda-inĩ gaka, tondũ nĩ ũkuona niĩ ndikwenda kuga atĩ nĩ gĩkũyũ-inĩ, reke njuge nĩ Mount Kenya area. Reke tũkiuge, okay, Gĩtarũ tũkiuge gĩtarũ Mount Kenya. Kĩa Mount Kenya. Na gĩtarũ kĩu nĩkĩo kĩ igetha inene mũno mũno rĩa kura thĩinĩ wa bũrũri. Tiga Nairobi ndigwĩciria gwĩ kũndũ kũngĩ kũngĩkĩria kura iria ci Mount Kenya area. Na kura ici rĩ, ũngĩririkana President Ruto aheirwo 47% ya kura ciake ciaumire kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. 47.4. 47.4. Koguo yarĩ 90, 97 or 96.4% cia Mount Kenya. Tondũ tondũ baba wanyu aheirwo No. Arĩ 13%. na 8, arĩ na koguo Arĩ na kĩndũ arĩ 80 13%. something. Ruto arĩ na kĩndũ 80, 86, 87. Ruto arĩ na kĩndũ 13, 14. In 13. Koguo ũkĩrorete ũguo nĩũkuona atĩrĩrĩ, kwĩna igetha inene mũno rĩa kura thĩinĩ wa Mount Kũrĩ Kenya. gũkorwo kwĩna ũingĩ wa kura. Ũingĩ wa kura nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Ũngĩcoka ũrore andũ arĩa maraigua makeretwo mũno nĩ thirikari ĩno ĩkuo rĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa opinion polls iria ciĩkagwo rĩ, nĩ ũkũigua andũ a Mount Kenya nĩo maiguaga me most dissatisfied na thirikari ĩrĩa ĩikarĩire gĩtĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Koguo hena ũgwati kuona atĩ kura cia 2027 thirikari no yage 86%. Ĩĩ, icio monete 86% nĩ hinya mũno mũno ona makĩona nuthu yacio. Koguo ndĩreciria ciaca iria tũrona rĩ, So ngũkũragia ũguo nĩguo ũnjĩre atĩrĩrĩ, tiga tu kwĩrĩrwo ĩ, tondũ nĩ wakĩgweta ta ũhoro wa mabengi, gwatuĩka gwathũkire hĩndĩ yanyu. Maybe nĩ tondũ wa interest iria ciakĩrĩ kuo. Ngwĩciria ĩngĩarĩ njega mũno ũndũ wa gwĩkĩra capping ya mũndũ ũrakombete mathirĩ. No ũngĩũrio ũndũ ũmwe tu, nĩkĩ kĩrakarĩtie andũ? Andũ marakarĩtio wa mbere nĩ cost of living. Nĩ ũrauga cost of living. Cost of living. Ũhoro Ndauga wake. atĩrĩrĩ, indo kũgĩa goro, maguta nĩ mambatire ũngĩririkana rĩ, na nĩkĩo kĩndũ kĩmwe kĩrarakaria andũ mũno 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 mũno. Ũthikĩrĩrie ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo hĩndĩ ya campaign. Ũndũ wa mbere, bei ya maguta yatuĩkĩte nĩ gũikũrũka thĩ ya bei ya maguta nĩyo yarĩ ya mbere kwambata rĩrĩa president aigarĩire kĩ aigarĩire gĩtĩ-inĩ. Koguo ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo na nĩ nyingĩ rĩ, ikaga kũhinga. Haya, warora maũndũ marĩa mangĩ matũmĩte, ta rĩu ngĩrora ũhoro wa BB, etagwo BBI. BBI nĩ yatuĩkĩte nĩ njũru. Na nĩ mwamĩendia mũno. Ĩĩ, nĩ twageririe kũmĩendia mũno twĩna kanini haha na kĩregwo na ĩkĩregwo na ĩkĩregwo. Mũthuri wĩtagwo Kĩoni atũraga na maandĩko studio. Ĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ tũrathondeka ĩno, atĩ nĩ andũ tũrathondekera itĩ, ĩ andũ a dynasty nĩo tũrathondekera itĩ, tondũ nĩ yakiriĩtaga gĩtĩ kĩa prime minister, nĩ yakiriĩtaga maũndũ maingĩ. Rĩrĩa maingĩrire rĩ, ũndũ wa mbere gĩtĩ kĩu nĩkĩo gĩakiriĩtirwo na gũtarĩ gĩtekĩtwo BBI. Rĩu twĩna Mheshimiwa Mudavadi nĩwe chief cabinet secretary, no rĩtwa rĩacenjirio. No prime minister. Rĩkĩaga gwĩtwo prime minister o na tondũ tũtikoragwo na ministers rĩu, tũkoragwo na cabinet secretaries. So handũ ha gũkorwo na prime minister rĩ, tũkorwo na prime cabinet secretary. Koguo no gĩtĩ kĩrĩa twĩragwo, nĩ twĩragwo atĩ itĩ icio ciakiriĩtwo rĩ, nĩ irahũthĩra mbia ũru. Githĩ toguo kũragĩthiĩ rĩu? Koguo andũ makona atĩrĩrĩ, gũtirĩ maũndũ marĩa maregagwo rĩ, it was just campaign, no kwaria mũkerwo kĩũndũ kĩrĩa mwendete nĩgetha mũhote kũproduce kĩ? Koguo andũ Kũproduce kura. Magĩthura mena kĩrĩgĩrĩro. Mena kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno mũno mũno. No mũtu Mũno. ũkĩgwĩte. Ndĩrona nĩ ciringi igana. Mũtu finally nĩ ũragũire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi thirikari ĩkĩte, na ũcio mwathani nĩ atũteithĩtie mũno, aratũhe mbura njega mũno. Koguo na igetha rĩa mbembe rĩrarĩ rĩega mũno, na nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa forces of demand and supply. Koguo mbembe ciaingĩha, kĩrĩa gĩka atĩa? Bei ĩgagĩikũrũka. Ona rĩngĩ nĩ kwarĩ na mahoya Kĩrĩa marĩ na mũthũngũ kĩrĩa kĩngĩ gũkũ. Kĩrakarĩtie andũ mũno nĩ kuona ũhũthĩri wa mbia cia thirikari na wĩici ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thirikari. Ũndũ wa mbere, andũ nĩ maranegenaga mũno, president nĩ acerire mũno, ũkaigua budget ũrĩa ĩthondeketwo, mbeca nĩ iraheo first lady, second lady maraheo mbeca ciao, yet no tũrerwo gũtirĩ na kĩ. Ũcio ũyũ nĩo ground. Ĩyo nĩ maũndũ marĩa No nĩ njũĩ no mũrĩũka no kwĩragwo atĩ nao maingĩra moigire atĩrĩrĩ, Jude mwatigire mwatigire mwahata makũmbĩ mothe, no nĩ tũgũka ĩyo atĩ na inyuĩ mwatigire bũrũri mũkĩhata nĩguo na president ũrĩa ũngĩũka agwe kanito nĩguo tũikĩrie rĩ. Kĩũria kĩmwe, mũingĩ ũroiga atĩa? Ĩ tondũ Jude nĩ ndamũthikĩrĩria, ndaigua kabara karĩa agereire, no nawe rĩ, nĩ tũrakuonia mwena president kũrĩa Nyĩrĩ, na tũracoka tũrona o kaũndũ gĩtĩ kĩa deputy kĩrarĩ ũtheri hau. Ndiũĩ mũragire gũikarĩra rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, hihi namba 1 na namba 2 maritũhanĩra tamu ya kerĩ nĩguo second term yao kuma 2017 nĩguo kũrĩ ũkangeithi. No rĩu rĩ, Mĩaka 2 o harĩ ĩrĩ mweri wa 8 tuona andũ aya deputy president arĩ Kĩrĩnyaga na tũrona mbeca nga cia batharĩ iranengeretwo wa igũrũ kandũ no mirioni 2 na aracianĩrĩra mũno na ndanoneka kumia namba 2 kandũ nĩ wakĩroragĩra ndanoneka amũkumia akĩmwĩta thĩinĩ wa jukwaa. Na kuo gũkũ Nyĩrĩ rĩ deputy nake ndanathiĩ hihi gũkĩnyita ũgeni president twĩ kanini na ndenda kwaria ndenda to build case ĩno ya nĩkĩ Mount Kenya nĩkĩ Gĩkũyũ-inĩ tondu ona cost of living ĩgĩthiaga igũrũ rĩ ĩthiĩte igũrũ guothe to andũ a Central marĩ na cost of living ĩrĩ igũrũ. Uganda no guo ndauga atĩrĩrĩ Kenya twarie ũhoro wa Kenya cost of living rĩ ndĩhĩtanĩte gũkũ gwitũ peke yake ĩhĩtanĩte guothe. No reke twĩyũrie nĩkĩ gũkũ gwitũ Mount Kenya nĩkĩ. Na niĩ kwa meciria makwa nĩ atĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ tũtiũĩ kũnacha leaders, tũtiũĩ gũkũria atongoria aitũ, tũtiũĩ. Na nĩkĩo kuona Jude Jomo ekĩrwo gĩtĩ-inĩ agathiĩ tamu 2 mena kanini handũ ha kũnyitĩrĩrwo mathiĩ tamu ya gatatũ rĩ nĩgetha makĩũmie ruototia rĩ akamunywo akarehwo mũndũ ũngĩ. Ruototia kwĩragwo mwana ndararomia ruototia. President Dr. William Ruto rĩ nĩgetha atuĩke president wa Kenya rĩ kana ona nĩgetha atuĩke deputy president rĩ ambĩrĩirie arĩ MP wa Eldoret North 1997, yeah? Agĩthurwo 2002, agĩthurwo 2007 maita matatũ. Rĩa kana rĩ agĩthurwo arĩ deputy president, na rĩa kana arĩ deputy president, rĩa gatano deputy president, rĩa gatandatũ rĩ tamu ya gatandatũ rĩ aratuĩka president. Raila the same story, a Orengo a Anyang' Nyong'o Mwai wa Kibaki anyitĩrĩirwo nĩ andũ othe aya nginya finally agĩgatuĩka kĩ president. Getagwo constituency number 30. Ta twĩre atĩrĩrĩ no gwitũ kĩrĩma tũnyitĩrĩire ũguo consistently ũguo. Ona Uhuru wa Kenyatta nĩanyitĩrĩirwo wega mũno, akĩnyitĩrĩrwo wega mũno na agĩkorwo arĩ mũmbunge matĩna merĩ agĩtuĩka deputy prime minister. Koguo nĩ aprepareirwo for leadership. Tondũ gũtongoria ti kaũndũ kahũthũ ndĩritũ, gũtongoria ti kaũndũ kahũthũ, it is not easy. Na no nginya it is nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ go build the case yakwa ngĩrĩkia. Ndũngĩrehe mũndũ all of a sudden, na I have no problem mũndũ gũkorwo arĩ na tamu ĩmwe kana tamu, no ndũngĩrehe mũndũ from one term ũmũtware wabici nene no hakorwo hena challenge. Mũraria ũhoro wao hĩndĩ ndiũĩ, no hakorwo hena kĩ hena challenge ndĩritũ, no hakorwo hena challenge. Jude Jomo nĩ agũkwĩra kũrĩa nginya mbunge rĩ, even when you are chairman of a committee mũndũ angĩinaga leadership skills because of kĩndũ gĩtagwo group dynamics, atĩ gũkorwo ũrĩ chairman wa kamĩtĩ ya andũ nginya 10 rĩ nĩ ũramatongoria rĩ harĩ maũndũ mũndũ ekaga atĩa athomagĩra hau, such that ona ũgĩthiĩ itĩna rĩu rĩngĩ rĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ prepared gũkorwo ũikarĩire gĩtĩ. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Ndĩrauga ũguo nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ Mount Kenya yothe roraga Kĩraitũ, Kĩraitũ athiĩ atwarithio wega rĩrĩa akinya o harĩa tagũkinya piki rĩ agĩka atĩa akĩeherio. No nake akĩrona mĩaka onake no we nandĩke nĩ athiĩte, which is okay, mĩaka nayo which is okay. But rora Gĩkũyũ-inĩ gũkũ gwitũ twĩkagĩra mũndũ turutaga wĩra ta wa kanyoni getagwo karogi nguno. Karogi nguno kekĩo mũno karokaga rũĩ tene mũno na karĩaga ciũra gagathiĩ gagacarania na kĩũra gakanyita kĩũra kanyita kĩũra gakaruta igũrũ gakaigĩrĩra ihiga-inĩ atĩ kĩũme gagacoka rũĩ rĩngĩ gũthiĩ gwetha kĩũra kĩngĩ gakona kĩrĩa kĩna icoka gũkũ gĩkĩ kaigĩrĩire haha githĩ to kũra kĩũra gagĩcoka gĩgacoka kĩ no mũta Icũng'wa rĩ ĩndĩ tamu ya gatatũ, which is good and I am happy at least Icũng'wa nĩ aheirwo tamu yake ya gatatũ na nĩkĩo arĩ majority leader nĩ aheirwo tamu ya gatatũ. Rĩrĩa mwaragia ũhoro wa ranking member, no he's a ranking member. Icũng'wa is a ranking member. Ũkorwo mwathurirwo rĩa gatatũ mũngĩ ranking member. We will still be ranking member. Rĩa gatatũ you are ranking. Ũrĩ na ithatũ ona Duale ta rĩu Duale rĩrĩa twarĩ nake mbunge rĩ ona eherio gĩtĩ kĩa majority leader rĩ nĩ ariserveirwo gĩtĩ gĩake kĩandĩkĩtwo ranking member na nginya ona speaker akĩaria nĩ ambaga kũmũ ona akĩheaga leadership Duale no nginya angĩaheirwo kĩ. The long and short of it nĩ kũkwĩra atĩrĩrĩ, unfortunately Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu Atĩ rĩmwe nĩ twagaga kũnyitĩrĩra arĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra, arĩa magakorwo magĩtũnyitĩrĩra na kũrĩa thutha, na nĩkĩo ũrona twĩna thĩna ũyũ ũrĩa twĩ naguo, atĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ kĩrĩma-inĩ ũngĩrũgama auge atĩ nĩ ngũmũcokanĩrĩria mũrĩ inyuothe, arie akorwo nĩ akũiguo. Ndĩritũ. No It's a atĩrĩrĩ. huge challenge. No tũkĩrĩ na rĩrĩ, but twĩna deputy president. Atĩrĩ, Ndĩritũ. Ĩ, tondũ rĩrĩ- Hanini ndauga wega ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio wako nache ndauga wega, but no mũhaka nĩ twĩtĩkie atĩrĩrĩ, to mũhaka twĩke maũndũ ũrĩa mekagwo. No kũgĩa na disruption. No ĩni no kũgĩe na disruption, no kũgĩe na change. Ta rĩu rĩ, he mũndũ ũragarũrire thirikari na gũkũ West Africa, mwanake wa mĩaka 35. Na ũngĩrora ũtongoria ũrĩa ũrehete rĩ, nĩ ũtongoria ũrehete ũgarũrũku mũnene mũno, tondũ menye mabũrũri marĩa mothe manakorwo mahetwo wĩyathi nĩ thirikari ya Baranja makoragwo mahuana ta mahetwo wĩyathi nuthu, ta thirikari ya Baranja arĩ yo ĩrathana. We nĩ aratinirie ũhoro ũcio na arambĩrĩria kũrehe maũndũ tofauti thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri wake. Koguo na ithuĩ rĩ, to mũhaka tuge atĩrĩrĩ atĩ no mũhaka mũndũ ũrĩa ũraneneha rĩ akorwo atĩ na experience. Mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ arekwo arute wĩra ũrĩa ekĩte atĩa, wĩra ũrĩa ahetwo, tondũ ũcio nĩguo athurĩirwo gĩkatiba. Na rĩu nĩ ũkuona mũndũ ta deputy president nĩ mũhũre mũno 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 mũno, haro nene mũno kuma right, left and center, no wĩ deputy, ũhoro ũyũ wa gũkorwo gĩtĩ ira nĩ kĩrarĩ gĩtarĩ gĩikarĩre rĩ, ona niĩ ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno. Nĩkĩ tondũ ndanoka rĩ Tondũ kĩragĩra kweherio in nĩkĩ? terms of protocol, that speaks very very loud, tondũ angĩkorwo ndarĩ ho, ndambaga kũigĩrwo gĩtĩ, nĩ kweherio kĩeheragio. No ũngĩona kĩrarĩ hau mbere ya kamera kĩ empty, kĩrendaga kĩonanio kĩ empty. Well, kwĩna andũ marauga njuku atĩrĩrĩ, thamu nĩ njũĩ nĩ megũgĩtũhe ũhoro ũcio, atĩ ũngĩrora kanyamũ gaka karugũragio kandĩkĩtwo rĩtwa rĩa president getagwo atĩa? Ka-plaque. Ah, okay, ka-plaque ĩtĩkuo atĩ njuku ndacita njuku tondũ ndiũĩ, ndikĩrĩ thĩinĩ Ndũrĩ na wa ũma protocol wacio. ciao na ndirakĩrĩ Nyĩrĩ kana Kĩrĩnyaga, gwatuĩka nĩ ta mararĩ anga mambĩrĩrie erĩ Kĩrĩnyaga, anga macoke o erĩ mathiĩ Nyĩrĩ. Ndiũĩ ũrĩa kũragĩthire. Nĩ kuga atĩa harĩ mũndũ wa kawaida ũcio ũragweta wa njikũ ũcio rĩ, rĩrĩa aronaga gĩtĩ kĩ na gĩkazumwo mũno kĩ hau kĩa rendi, nĩ kuga atĩa ta Nĩguo mũndũ? ndĩrakwĩra, in terms of protocol, gĩtĩ kuonanio harĩa Tondũ ũkiumĩte nĩ ngũcoka ndĩmũrie, tondũ aumĩte Nyĩrĩ rĩ, na ararĩ kuo nĩguo atwĩre. We ta mũndũ ũtararĩ Nyĩrĩ rĩ, ũronire kĩ? Niĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, ndĩronire gĩtĩ empty to hau kwaria round mũno rĩ, nĩ kĩ empty kĩu gĩtirĩ na mũndũ, nĩwanyita? Which ĩ tondũ rĩrĩ, Ũrenda kuga atĩ was nĩ message iratũmagwo? Nĩ message iratũmagwo, nĩ message iratũmagwo atĩ gĩtĩ gĩkĩ Thĩinĩ wa Nyeri County. Kĩna gathĩna. No ũngĩkĩrora ona ũrore ciaca iria irahũrwo rĩ, ta rĩu ciaca icio cia MPs 48 arĩa marathiĩte Nyahururu rĩ, marauga atĩ o Would makĩenda you have gone korwo nĩwe nĩ ũngĩrathiĩte? Ndureka nyambe ndĩkiũria, ndĩrauga no ndirĩ member of parliament rĩu niĩ ndĩ mwananchi wa kawaida. Andũ 48 mathurĩtwo rĩ, marathiĩ marauga atĩ mateta ma kwao marĩgeragia through Kindiki. Kindiki. Wiki ĩrathirĩte rĩ, a Meru othe nao nĩ maracemanĩtie kũrĩa Meru. Andũ Nao 13. Marauga kĩ atĩ mateta mao rĩ marĩgeragia thĩinĩ wa Kindiki. Kindiki ti politician. He's a, nĩ cabinet secretary, na cabinet secretary ti politician, no maũndũ mao ma siasa rĩ marĩgeragia through Kindiki. Na andũ aya othe rĩ maumĩte kuma region yao. Mount Kenya. Ya Mount Kenya. Koguo ũyũ nĩ ũndũ mũbango. Koguo rĩ, Mũbango ndakuga mũnene. atĩrĩrĩ, andũ acio othe arĩa 48 na arĩa maracemanĩtie Mĩrũ rĩ, mararora gĩtĩ kĩrĩa makona ti gĩikarĩre o ũguo ũronire kĩhuana Nyĩrĩ, ũguo nĩguo nao mareka atĩa, nĩguo marakĩona. So nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio, mbica ĩyo ĩraria yanĩrĩire mũno. Na ũrakorwo ndũrĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, well, it's a rhetorical question ndakũria, korwo nĩwe nĩ ũngĩrathiĩte Nyahururu declaration? Rĩu ngĩranjũria atĩrĩrĩ, kona niĩ rĩ ingĩenda ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya tũkorwo tũnyitaine, kana ingĩenda tũkorwo Kĩu nĩkĩo tũgũka tũkĩaragia ũhoro wa unity. tũgayũkanĩtwo. Kĩnyitĩrĩre hau atĩrĩrĩ, we ũrarĩ Niĩ kuo. ndĩrarĩ kuo. Rĩu rĩ, kanyamũ kau ka plaque rĩ kararĩ na rĩtwa rĩa president kũrĩa Kĩrĩnyaga, kaonaga ngĩrahingũrire, ngwĩciria nĩ ũkonete, nĩ kara nĩ karauga ũguo. No rĩu gwatuĩka atĩ functions icio cierĩ nĩ mararĩ ma-attend o erĩ. No rĩu rĩ, ũrarĩ Nyĩrĩ na ndakuonire hau, na mũrageithania wega mũno na president. Ũronire atĩa gĩtĩ kĩ empty? Tondũ angĩkorwo president ndanagĩũka rĩ, kana nĩ aratanyagwo oke? Gĩtĩ gĩtingĩigwo hau angĩkorwo mwene gĩtĩ ndaroka gũikarĩra, na ndĩreciria o mũndũ ararĩ na function yake. President ararĩ na function yake ya mbere gũkũ. Arakinyĩte thinacara cia Gũkũ kĩroko. gũkũ kwa njiriri haha Outer. Arakinyĩte thinacara cia kĩroko kuma Jeremani, arathiĩ kanitha ĩyo. In my thinking, ndĩreciria marakĩrĩkanĩire we deputy athiĩ Kĩrĩnyaga, nake ũyũ president athiĩ gũkũ Nairobi revival, macoke macemanie kũrĩa kĩrĩa ngangarithi, tondũ gũtirĩ hingo gĩtĩ kĩngĩkorwo kĩigĩtwo angĩkorwo mwene ndarokaga. Niĩ nani niĩ mwenyewe nĩ ndĩra expectaga nĩ arokaga, tondũ andũ ake nĩ maratwĩrĩte nĩ areka atĩa. Andũ ake nĩ mararĩ kuo. Nĩaroka. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, ndĩrengĩciria ũmenye function ya kanitha ya Catholic rĩ, Catholic, unlike kanitha ici ingĩ atĩ nĩ interruptaga program yao na magagwĩtĩkĩria ũkaria hau no gacoka ũke-excuse ũgeka atĩa ũgathiĩ rĩ, nĩ tondũ ordinarily as politicians nĩ tũĩ, nginya Judy Njomo nĩ oĩ atĩ kũrĩ kanitha ũngĩthiĩ no wĩ excuse warie, no mũndũ nĩ amenyaga wathiĩ Catholic mitha yambĩrĩria ndĩ interruptagwo nginya kĩ? Nginya mũico. Niĩ ona ndĩreciria DP nĩ gũcererwo aracereirwo gwĩka kĩ? Gũka Nyĩrĩ. Gũka kũrĩa Nyĩrĩ, tondũ ona finally rĩrĩa kũratuĩkire ndaragĩũka rĩ, nĩrĩo mheshimiwa wa Nyĩrĩ araikarire gĩtĩ kĩrĩkũ. Ĩ tondũ ningĩ nĩ ndĩkĩendaga vacuum, ndĩkĩendaga ona korwo na ndĩrarĩ hakuhĩ rĩ, nĩ ingĩraikarĩire. Wenda DMM aracokia DMM no ũraikarĩire. Aikarĩra kĩu. Nĩ ũraikarĩire gĩtĩ, tondũ rĩrĩ finally rĩrĩa kũragĩtuĩkire ndagũgĩũka rĩ, githĩ to nginya gĩikarĩirwo nĩ mũndũ no nĩ mũico mũico biũ na kũrĩa hakuhĩ mũico-inĩ, tondũ no ara-expecta kũreka atĩa, nginya no ara-expecta Central anga something. Ndĩreciria nĩ ara-expecta Western- no arokaga, ndĩna ma no ara-expecta, tondũ na ithuĩ nĩ tũra-expectaga nĩ agwĩka atĩa? Nĩ agũka. Ndũnamũria mũnene kaĩ no tũgwetereire gũkũ? Niĩ ndinamũhũrĩra thimũ na tũtiĩrĩgĩte kwaria of late, tũtiĩrĩgĩte kwaria, ndikũhenania atĩ nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo Mũrĩka kwaria tũkĩaria. Na deputy president Rigathi? Tũtiĩrĩgĩte kwaria nake. Mũtirĩ neighbors hau na Rumoro? Ndũĩ nĩ rĩrĩa ndakĩrĩ mũmbunge na kũu rĩu haha ndi Ũkĩrĩ na mũciĩ hau Karen. Ĩĩ, no ndinamwarĩria. I don't know for whatever reason aragire gũka, tondũ ndakwĩra everything protocol na whether everything was planned nĩ arokaga, ona ithuĩ nĩ tũra expectaga nĩ agwĩka atĩa, nĩ agũka. Niĩ ona ndĩreciria nĩ agũkorwo kũu, so ona andũ ake, tondũ niĩ ndakoretwo kũu kuma Thursday rĩ, ona andũ ake nĩ maraugaga atĩ nĩ aroka mũcemanio, Teke, koguo ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire ake gũthiĩ. O kũu rĩ, nĩ ararĩ kuo na ambunge arĩa mamũcapotaga, Meja Dong arĩ na Gakuya, arĩ na atongoria Na Karũngo. arĩ na Kaumburi na arĩa angĩ, na magĩũkĩrĩra mũno mũno andũ arĩa a 48 na 13, o ĩrĩa nao mĩario ndĩronire yacokio ningĩ nĩ Icũng'wa mũthenya wa ira, ũhoro wa magĩtũmĩra kiugo wa rũbũkũ, hiti, ngui, mwene ngui, no igire ciugo icio. Ndeto nditũ mũno. Ciugo nditũ. Ta njĩra atĩrĩ Jude, na nĩguo ndauga tondũ ndamũrora mũtiraga tũcuĩrĩ twerũ na meragwo nĩ mathaga ma athuri, nĩ ũguo, tondũ rĩu harĩa mũrĩ athuri, mĩario ta ĩyo gũkorwo nĩ ĩrario kwa ihinda rĩrĩ o mwena o ũrĩa ũrĩ rĩ, ĩronania atĩa, Jude? Ĩronania atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩa deputy president wa Kenya rĩ, gĩtirĩ gĩacenjia kuma ũrĩa kĩahuanaga in the early 60s. Ũngĩririkana deputy vice president wa mbere wa Kenya etagwo Jaramogi Odinga, ndarĩkirie term na makĩhĩtania mũno mũno na Kenyatta nginya kũndũ atwarirwo house arrest kũrĩa gwake. Agĩũka ũngĩ wetagwo Mũrungi. Mũrungi onake ndarĩkirie term, ona tũtiũre ũhoro wa Mũrungi wathire. Mũrũmbi, Mũrũmbi. Mũrũmbi ũgĩthiĩ na ũkĩriganĩra na ndarĩkirie hau. Nĩho ningĩ hokire Moi. Moi akĩnyihia, akĩnyihia biũ na akĩhota gũ survive na agĩtuĩka kĩ, agĩtuĩka president. Atuĩka president rĩ, Gũtuĩka ahũragwo nginya nĩ andũ akwa. Ĩĩ, nginya hĩ cia Na ngwanjũ. Ĩĩ, hakĩingĩra mũndũ wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ. Magĩtwarana na Moi, matiarĩkirie wega. Onake akĩingatwo. Onake akĩingatwo. Hakĩingĩra mũndũ ũgwĩtwo Saitoti. Ũcio akĩgwa. Saitoti ona nginya nĩ abutĩtwo mwaka mũgima agaikare nja, agĩcoka Acokeirio wĩra na gũkũ rĩmwe. Ĩĩ, barabara-inĩ nĩkuo acokeirio. Koguo gĩtĩ kĩa deputy president nĩ ikoretwo na magerio maingĩ mũno mũno mũno. Ona President Ruto nĩ tũrakĩonire marĩa aragerire deputy president. Ĩ, tũrarĩ o haha. Ĩĩ, maũndũ maritũ mũno, na nĩ ngũririkana akiuga we rĩrĩa agatuĩka president ndangĩenda deputy wake agere maũndũ marĩa kĩ agerete. Rĩu kĩrore mũhecimu Gachagua. Ũkĩrora rĩ, aragera through the same same eha deputy president? Handũ haritũ mũno, tondũ haro icio ũragĩciona we, tũragĩciona o mũthenya o mũthenya. Nĩ o ũrabatara mũthenya. gũthoma kuona haro icio? Ndũkũbatara, tũragĩciona every day. Nĩ arahũrwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 na akaisolate agatwarwo handũ hena heho. Koguo Ũngĩmũ advise eke atĩa? Athome na Moi. Moi nĩwe tũngiuga mũndũ ũrĩa wasurvivire wega mũno as a deputy. Athome nake nĩgetha ahote gwĩka atĩa, ahote gũsurvive, tondũ nĩ tũrakĩragwo nĩ ndikĩrĩ mbunge, no nĩndĩraiguaga nĩ mareharĩria atĩ meke impeachment ya nĩ mareharĩria ona rĩrĩa opposition ĩrakĩingĩrire thirikari, ona gũtuĩka nĩ ĩrakiuga ndĩingĩrĩte wega rĩ, maraugire rĩu nĩ easy mũno Kũmweheria. because they have the numbers. Ĩ tondũ magĩtukania iria mararĩ nacio macoka moke cia ODM, ũhoro nĩ weka atĩa? Wathira. Nĩ wahũtha. But you see, rĩu icio nĩ ciaca iria ingiuga tũngĩambĩrĩria maũndũ ma impeachment rĩu rĩu nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Rũgamĩrĩra. Tũkũhũra ta twekĩra bũrũri in campaign mode, tũkwambĩrĩria gũtua andũ arĩa makĩsupportaga deputy rĩ, no mũhaka nao makorwo me mwena wa gwĩcokia. Koguo handũ ha kũreha bũrũri hamwe rĩ, tũgũkorwo tũgĩatũranga bũrũri witũ makĩria. Nĩ njugire mũkĩaria ũhoro wa unity ya Africa na ndeyũria rĩu rĩ, nĩ tũkinyĩte kwaria cia unity ya Africa na gũkũ gwitũ tũtirĩ tũrahota gũtuĩka united, no gwĩtinangia tũretinangia makĩria. Atĩrĩrĩ, ũrarĩ Nyĩrĩ, kwa andũ maroiga o ũguo woiga vacuum, but constitutionally andũ aya mathurĩtwo me kĩndũ kĩmwe. Rĩu ta twĩre ũhoro wa ma, na nĩkĩo ndĩmwĩrire, tondũ inyuĩ mũtirĩ mbunge rĩ, mũtingĩkuithio mĩrigo. Rĩu rĩ, gũgathĩgĩrĩrio impeachment, kwagĩrwo mwĩhoko, na gũgacoka gũgagĩtuĩka atĩ centers of powers atĩ nĩ nyingĩ mũno, angĩ maugaga rĩu kwa baba ĩtagwo atĩa haha rũgongo? Nĩ wabici ya Capital. rũgongo. Capital. Atĩ Capital Hill Capital Hill. is a center ya power. Ũkaigua ningĩ broad based nĩ yoka, broad based yoka rĩ, kũrĩa wanakorwo maguta-inĩ ciothe iria ciĩtagwo heheto heheto, atĩ ministry cia heheto ciothe rĩ, irathire kwa ODM, ya energy, ya mbeca, nĩ heheto heheto. Mheshimiwa Jude Jobo nĩ ambĩrĩria ka narrative kega mũno atĩ history ya gĩtĩ kĩa deputy kana vice president ya Kenya ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ njega, tondũ hihi arĩa manengagĩrwo gĩtĩ kĩu rĩ, ũngĩrora ta Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, na ũriganĩirwo nĩ the Mwai wa Kĩbakĩ arĩ vice president onake. Ĩ ndamũgweta. Okay. Nĩ Nake amũgweta. nake nĩ ahorereire gĩtĩ-inĩ biũ biũ. No, biũ, no biũ, arĩeherio. biũ. Ĩĩ, nĩ eheririo, no nĩ ahorereire gĩtĩ na finally agĩtuĩka president wa Kenya. Okay. Moi nĩ enyihirie, tondũ gĩtĩ kĩa deputy rĩ, twĩtĩkanĩre, gĩtĩ kĩa deputy, misconception ĩrĩa andũ makoragwo nayo atĩ mũkoragwo mũrĩ core principle rĩ, ĩyo nĩ macio nĩmo mahĩtia marĩa manene mũno mũndũ waikarĩra gĩtĩ kĩu akoragwo nayo, atĩ gwĩciria mũrĩ co-president, atĩ rĩu ũyũ arĩ kĩnuthu mwena ũyũ nake ũyũ ũngĩ arĩ kĩnuthu mwena ũyũ. In fact, ona thĩna ũkagĩra rĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ mũraform cabinet, gũkerwo atĩ ũyũ arehe andũ ake nake ũyũ ũngĩ arehe andũ ake. Rĩu ĩyo nĩ thirikari mwathondeka, thirikari cigana igĩrĩ ndĩritũ. Gĩtĩ kĩa deputy president, gĩtĩ kĩa deputy governor, yeah? Na nĩ wonete nginya itĩ icio cia deputy governor, gĩtĩ kĩa na without demeaning, gĩtĩ gĩothe kĩretwo deputy, ũmenye mũndũ ũcio adiraivaga mahinya make kuma harĩ mũndũ ũrĩa ũmũhete wĩra. Is a principal assistant. Is a principal assistant, na principal assistant rĩ, nĩ rĩrĩa ndĩrenda gũteithio. In fact, to me, Alo ingĩtuĩka deputy waku no ũthĩnie? Agĩcoka nĩ tũkũhota gũkorwo na chemistry gĩa No, ũrauga kũiguithania rĩ. ngĩũka ngorwo As long as- ngĩmenya ndĩ deputy waku. Rĩrĩa mũrarĩrĩria hatikoragwo thĩna. Ĩĩ, no Thĩna rĩrĩa rĩrĩa gwaikara mũraruta thĩ- wĩra. Na nĩkĩo nginya ona arĩa mekĩrire gatiba-inĩ gũkoragwo gũtikoragwo na deputy commander in chief, Wa tondũ jeshi. President wa Kenya etagwo President of Kenya and Commander in Chief of the Defence Forces. Deputy ndetagwo deputy president and the deputy commander in chief, gũtirĩ deputy, nigetha rĩu mũndũ amenye distinct role yake. Waheo gĩtĩ kĩa deputy governor, for example, waheo gĩtĩ kĩa deputy governor, wemenya ũrĩ principal assistant wa mũndũ ũrĩa ũkũhete kĩ wĩra, na the moment wamenya roles ciaku wega rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũkũikĩrania nake wega. No rĩrĩa mũgũkĩra mĩhaka, ũtuĩke rĩu onawe nĩ wauga nĩ co principal, uge atĩ ona ũmũthĩ atĩ president nĩ agwĩta press conference, akarĩkia kwaria, nawe ũgacoka, tondũ ũrĩ co principal kana deputy, ũgeta yaku, ũga contradict ũrĩa president yauga rĩ, nĩ mũkũhĩtania. Nĩ mũkũhĩtania. Reke tũthiĩ, eke ngũhatithia ũndũ oro kanini, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũikĩria kahinda gatarĩ. Ke ngũhatithie tu oro kaũndũ kanini. Rĩrĩa deputy e function thĩinĩ wa Kirinyaga no gavana wa igũrũ arauga we nĩ anengerio contribution ya father president deputy haha rĩ nĩkĩ kĩu? Ndiũĩ tondũ ndirakĩrĩ Kĩrĩnyaga rĩ. Wa- ndauga atĩ tondũ nĩ akĩrũgamia na auga mirioni igĩrĩ. Of course ĩyo ĩkĩrĩ ona message by its own, no nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre wakorwo ũrĩ deputy rĩ, ĩtĩkĩra atĩ nĩ ũkoragwo na limited powers itiganaine na cia mũndũ ũrĩa ũkũhete kĩ ũkũhete wĩra. Wa kerĩ, ndũngĩthiĩ ũthoni ndĩritũ ũhiki na thuti ene kire thuti harĩa na nĩ ma nĩ yakwa. Rĩu teno Coke kwĩna mũndũ ũngĩranjĩra wambĩrĩrie atĩ nyonetwo- thuti ĩyo thuti ĩyo na nĩ njega, thuti ĩyo nĩ njega atĩ- ndĩritũ, no nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ yakwa waikaikara na ndũkamĩkũnje mũno tondũ O mũndũ aikara- no aranjugĩrĩria. No arakugĩrĩria na akwĩra atĩrĩrĩ, ona ũkĩrĩa irio rĩ ũhaga ona hakuhĩ ũke akuohe gatambaya nĩgetha Ndũgaitĩrĩrie thubu. ndũgaitĩrĩrie thuti. Ithuĩ nĩ twathiũrũrũkire na Jude Jomo na tukĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũkĩingĩra thirikari-inĩ tũingĩre whichever government, ona ĩyo ya baba twameraga tũkĩingĩra thirikari-inĩ tũingĩre twĩna kĩama gitũ. Nĩkĩo Na nĩ mwenda Jubilee. na nĩ twacokagĩra na nginya ona ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twatiga gũcokera, twacokagĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ, Wetangula rĩ arĩ na mbunge atandatũ, 6. Eh, Acio. speaker. Na nĩ speaker kũrĩ mũndũ ũngĩmwarĩria. Atĩ ena mbunge maigana kĩara Acio. atĩ rũhĩ. Jubilee ĩna mbunge 28 na senators igana atano na kanini. Musalia Mudavadi ũmũthĩ rĩ nĩ cabinet prime, nĩ prime cabinet minister na ena mbunge anana, 8. Rĩrĩa angĩ marabutirwo othe rĩ, Musalia no ũratigirwo. Atĩ Alfred Mutua angona ndarĩ Kana ena kanjũra- mbunge erĩ. Oh. Chap, chap. Chap chap rĩ rĩa mbunge igana erĩ. Amason Kingi nĩ na arĩ nginya kĩndũ? ona ndũngĩreke ngwĩre, na nginya ona rĩrĩa kũrareformirwo cabinet rĩ no aracokire nĩ ũndũ wa mbunge aigana Erĩ. a kĩama gĩake. Amazon Java Kingi ena mbunge aya. Nĩkĩo araikarire kũrĩa Senate. Na niwe speaker wa kĩrĩa Wa Senate. wa Senate. Ndigũtira gũtinda ngĩtenderia no Ũrenda rĩmwe ũngĩthiĩ kuga andũ ũngĩthiĩ a ũngĩthiĩ ũhiki Gĩkũyũ-inĩ ũngĩthiĩ ũhiki 47.4% maingĩrie thirikari matarĩ na kĩama. Ndiũĩ no ũngĩthiĩ ũhiki Maingĩrire me kĩama kĩene gĩtarĩ kĩao. Acha makiugaga nĩo founders. No mauge ũguo, no he maũndũ merĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa ũrehenia, ona kaba ũreke niĩ ngũhenie handũ ha we wĩikare thĩ ũguo wĩhenie uge atĩ kĩama kĩu nĩ kĩanyu na ti kĩanyu, na nĩkĩo tũrarĩa thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩu. Because Mũrenda kuga kĩa kĩama kĩarĩ kĩao? Kĩama gĩtikĩrĩ nene, kĩama kĩ nene. Ene nĩ ya Jude. Reke icio ciume nene. Ene nĩ yao. No ithuĩ tũthiĩ andũ arĩa maingĩrire mbunge gakuma gwitũ matiaingĩrire na kĩama gitũ, na nĩkĩo maragiĩka ũguo maragiĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo ona amwe matirahota gũthiĩ kwao kwaria in their own constituencies nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmarubu wao ũikũrũkĩte, makoneka matirahota kũ-perform. Wera- Tondũ rĩrĩa ĩno- mũrathiĩ ĩno nĩ gwĩtia- lesson learned. Rĩrĩa mũrathiĩ gwĩtia resources, rĩrĩa mũretia mwĩta kĩama, you are much much stronger gũkĩra rĩrĩa ũrathiĩ gwĩtia wĩ wika, atĩ ũrathiĩ gũturũria minister maru, ĩ thondekera kabara kena haha, thondekera kĩ, no korwo mũrathiĩ mwĩna kĩama nĩ mũkũhota gũthiĩ gũthikĩrĩrio tondũ nĩ mũramenywo mũngĩ withdraw as a party nĩ mwathũkia thirikari. Wenda kuga atĩ mwena witũ kanini no age gũthikĩrĩrio, Wetangula athikĩrĩrio na Musalia athikĩrĩrio gũtũkĩra? Ndĩhĩ ũcio ndinaugo. Ĩ tondũ As a onao rĩ community rĩ, as a community rĩ. mokire kũihũrĩrĩria onao. As a community rĩ tutikarĩte ũru mũno tondũ nĩwona twĩna majority leader ũgwĩtwo Icũng'wa, cabinet rĩ Ona twĩna ona mũnene wa maministers budget manana. Mũnene wa budget rĩ Ũrĩa wa nĩ wa gwitũ. Ndĩndĩ Nyoro. Chairman wa wa finance finance rĩ rĩ, Kuria. Audio, thirikari-inĩ tũrĩ thirikari-inĩ biũ ithuĩ twĩna Jude tũtiarĩ thirikari, I mean, nĩ twagũire na Jude Jomo. Thirikari ĩrĩa ĩrĩho ĩgĩthurwo ya Dr. William Samoei Ruto nĩyo ĩrĩ kuo. Andũ aitũ a Mount Kenya na nĩo magwetire 87% mathurire thirikari ĩno me thirikari-inĩ, na mũndũ ũngiuga matirĩ thirikari-inĩ rĩ, Na arĩa 13 baba aramarehe. Na baba nake rĩ Broad base ya wamarehe. Ndamenya Jomo arĩa oka ndoi no pandi ya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 13 rĩ, nayo baba nake arĩa magĩtĩkĩtie baba metĩkĩtie baba rĩ mwerũ. Ngwĩre thirikari ĩno na mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya e thirikari-inĩ ĩno Reke thĩinĩ. njĩtĩkĩria ndĩmũkararie. Me thirikari-inĩ, yes, me maminista, me members of parliament, No rũthiomi rũrĩa mararia thĩinĩ wa thirikari ĩyo rĩ, nĩruo rũthiomi rũrĩa mũndũ wa Mount Kenya arenda kũigua. Maũndũ marĩa maratwara mbere rĩ, me MPs na andũ arĩa angĩ rĩ, nĩguo maũndũ marenda. Nĩ watwĩra chairman wa budget nĩ wa kuma gwitũ, chairman wa finance nĩ wa kuma gwitũ, no maũndũ marĩa mara propagate thĩinĩ wa bunge rĩ, nĩ maũndũ marĩa andũ a gwitũ marauga atĩrĩ, maya timo tũkwenda, tũtikwenda housing levy. Nĩo mara propose kĩ housing levy. Ũgwĩciria ta na it is very very unfortunate atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria nĩ acinĩirwo mũciĩ wake, no ũgwĩciria acinĩirwo tondũ andũ nĩ makenagio mũno nĩ wĩra ũrĩa araruta? No, no, Na maũndũ ma mandugu no marĩa andũ menamo on the reke ground. Ngũria atĩrĩrĩ, ta rĩu o kũu president ararĩ angĩcoka oho auge atĩrĩrĩ, ndacokia ngatho, ũrĩa twarĩkanĩte nĩ njĩkĩte, mwena deputy, mwena wa minister, anga manana, mwena anga mũnene, anga wake ũyũ wa secretary to the cabinet Ĩni. na kuria na arĩa angĩ oke na mũkũikũ wa andũ arũgamĩte kana ona kwanyu kĩrigiti oige atĩrĩrĩ, Ndatwĩrire andũ aya rĩ, mwagaga kũmera marute wĩra nĩkĩ? No eke ũguo, no ithui Nĩ tondũ mahetwo wĩra wake. Kĩrĩa twerĩirwo rĩ, ti kwandĩkĩrwo andũ acio atĩ maminista na kĩ. Twerĩirwo kũperformerwo maũndũ marĩa tũkũperformerwo, twerĩirwo gũthondekerwo economy, twerĩirwo atĩ nĩ tũgwĩkĩrwo mbeca mũhuko, tũtirĩ twaciona. Mau nĩmo tũrauga. It doesn't matter ona no twĩkĩrwo othe, andũ othe matuĩkĩte maumĩte Kĩambu na Kĩambu yage gwĩka atĩa, gũteithĩka. Tũrauga atĩa? Atĩ andũ acio twathurire rĩ, they are not performing. Andũ acio mahetwo itĩ icio rĩ, they are not performing to our expectations. Ũguo tiguo tũ expectaga megwĩka atĩa, megwĩka. Tũ expectaga nĩ megũka mathondeke thirikari njega, mathondeke economy, ona ithuĩ tũkaiguaga tũkĩenjoy. Ta we mwene rĩ, personally, we mwene rĩu, tondũ ndũkĩrĩ mbunge kana siasa rĩ, mũteti gũtuĩkaga wanarũmwo nĩ ĩtagwo atĩa, mbogo kanyarare ya siasa, nĩ mbogo ya kanyarare, ndũgatiga nĩ njũĩ nĩ wathiĩ. We mwene ta Jude Jomo rĩ, rĩu tigana na kabogo, tigana na wagio, we mwene ndũrona gwĩ kwega? Ndũrona mũtũrĩre wĩ mwega? We tondũ nĩ njũĩ nawe ũikaragwo gũkũ rĩ, we nĩ ũrona gwĩ kwega? Ingĩkũria kĩũrio nawe na angĩkorwo nĩ thikagĩrĩria andũ, Tondũ we andũ wĩna nĩ marateta, wĩna experience ya andũ rĩrĩ nĩ ya gũkorwo marateta. thirikari-inĩ ya Uhuru na gũkorwo wĩ nja. Niĩ ndĩkĩrĩ mũmemerekia, no ũkorwo maũndũ maingĩ maingĩ nĩ marĩa ngĩkĩirigĩirwo, koguo no ngorwo itarĩ na mĩaramano mũno rĩ, ũkĩrora na maitho merĩ, nĩ kwega kana ti kwega, kana nĩ siasa? Hĩndĩ ya Uhuru andũ matetire atĩ Uhuru nĩ distance mũno na andũ. That has been corrected today, tondũ President Uhuru, President Ruto nde distancete na andũ. Nĩ ũkũmuona mĩcemanio-inĩ every time ehana harĩa. Ona deputy wake. Ona deputy wake. So ĩyo tiyo ĩho. No ũhoro wa economy ũcio nĩ ũmwe ũthumbũrĩte andũ mũno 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 mũno, tondũ kwaria ma, nĩ kũronekana kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma mbia. Wa kerĩ, maũndũ mamwe marekwo ta rĩu ũhoro ũyũ wa kuma NHIF gũthiĩ SHIF ndũrakenia andũ, ona contributors makaigua matakenete. Ũhoro ũngĩ ta wa Tondũ maragĩakĩrwo manyũmba. Nyũmba nĩ irakwo na nĩ ciakĩtwo mũno na nĩ igũthiĩ na mbere na gwakwo, na hĩndĩ ya Uhuru no ciakagwo, no tũtiatinagio 3% ya mũcara witũ. Ndiũ kũrĩa Uhuru arutaga mbia na agokaga akahota gwĩka atĩa, gwaka nyũmba, no rĩu nĩ tũratinio 3% nĩgetha cithiĩ ciake kĩ? Nyũmba. Ciake nyũmba ici, nyũmba ici coke ciendio. Kũratuĩka Na anake mone mawĩra. Ciendio rĩ, mbeca ici coke o kĩondo gĩkĩ, koguo ndiũĩ iga Revolving fund. Revolving ĩyo na no ĩrongererwo ingĩ, koguo rĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe igathiĩ ĩgĩe na mbeca nyingĩ mũno. Na nĩũĩ gwa thirikari kwagĩa mbeca nyingĩ, nĩ ũkũririkana kĩũndũ kĩrĩa kĩrega kuonekana NYS. Rĩrĩa NYS yagĩire mbeca nyingĩ, kũthiaga gũkagĩa na corruption. Koguo nĩ ũndũ ũkwenda kũrorwo mũno mbeca icio itigatuĩka nĩ kĩ, nĩ kũrĩo ikũrĩo. Warora maũndũ ta kũracenjio system ya funding ya universities, anake nĩ matetete mũno tondũ ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ĩrarutaga wĩra, yacenjio nĩkĩ yoke ĩngĩ ĩrĩa ĩronekana atĩ ĩgũkorwo ĩ shrouded na corruption, ĩrĩa ĩronekana atĩ he mũndũ ũhetwo wĩra wa kũmenya we kana umĩte a deserving family kana we umĩte family ĩhuana atĩa. Na rĩrĩa hingo ciothe hagĩa na human intervention, kũu ndikuo corruption ĩingagĩrĩra. Ta rũgama hau nĩguo tũikĩrie atĩrĩrĩ, we nawe ũrona atĩa tondũ ciũria ici ciothe rĩ, na ndaikara ngĩririkanagia andũ atĩrĩrĩ, no marakara rĩ, nĩ mũkwĩruta kũrakara rĩrĩa kwagĩrĩire. Kũrakara rĩrĩa kwagĩrĩire nĩ kuga atĩ ũgakorwo ũrĩ mweri 18 2027, na kĩo president araugire twĩna mĩaka ĩngĩ ĩyo ya gwĩka harĩ maũndũ ma andũ no kwĩnegenia maranegenia kanini kana kũhana atĩa expectations rĩ, ĩtondũ ta rĩu nĩguo ndakũria, president angĩcokwo hau ararĩ Nyĩrĩ rĩ, oria andũ, thikĩrĩriai, twarĩkanĩire atĩa ya mbeũ ya mbere ĩrĩa yarĩ ya Kuria ya Wahome na arĩa angĩ othe minister mbere. Nĩ ndamũheire ministers aya na PS aya angĩ. Ona rĩu thaa ici rĩ, ndaingata aya rĩ, no ndĩracokirie aya. He mwanake wĩtagwo Anga Mũrĩithi na arĩa angĩ. Tũrorania kĩ? Mwagaga gũthiĩ kũrĩa andũ aya marute wĩra nĩkĩ? No henanirie ngiuga atĩ bũrũri nĩ kwega. Ngorirwo ngĩhenania njuge atĩ andũ nĩ makenete, kwĩna challenges. However, na nĩ niĩ kuma tene ndũrĩte ngwĩrĩte tũrĩkwĩraga ndeto cia ma. Ona before gĩthurano kĩu kĩngĩ twaragia ndeto cia ma na tũkahũrwo. Koguo no mũthĩ ngũkwĩra oro ndeto cia ma, tondũ niĩ nĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Ndũgecirie atĩ kwĩna any difference nene na bũrũri tũriganĩtie haha Tanzania. The cost of living similar, the same. No ũgwati ũrĩa ithuĩ ũtũgitagĩra mũno gũkũ gwitũ Kenya, tondũ kwĩragwo ũtonga nĩ matigari manda, manda, tũtihotaga kwĩhũnia irio. Irio mũno nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtikũragia irio cia gũtũigana. Atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ mũhaka ũyũ witũ wa Kenya na Tanzania haha Namanga, ũgũkora marori ma irio, mbembe, mboco, mũcere, itũngũrũ ciothe irauma Tanzania igĩũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Arĩa nĩ marahota kwĩhũnia, na rĩrĩa mũndũ ahũnĩte rĩ, ona inegene nĩ rĩnyihaga. Actually githĩ ndũronire rĩrĩa andũ marahũna hũnire, inegene nĩ rĩgwĩka atĩa? Kwĩragwo kaba kĩhunjũ hũni. Ĩĩ, inegene nĩ rĩnyihanyihaga. Uganda ĩno tũriganĩtie nayo rĩ, nĩ marĩ mũnyaka tondũ 95% ya bũrũri wao nĩ ũrĩmagwo na nĩ kuraga, ona matibataraga irrigation, nĩ kuraga. Bethe Kũu nĩ makoragwo na irio. Uganda makoragwo marĩa hũnu. Guothe makoragwo marĩa hũnu. Na nĩkĩo ũrona ona kũngĩkorwo kwĩna challenges, matikoragwo na challenges nyingĩ mũno tondũ mũndũ nĩ ekĩte atĩa? Nĩahũnĩte. Nĩahũnĩte. Kenya nĩ ĩrĩ unique challenges ciayo, atĩ tũtihotaga gũkorwo tũgĩka atĩa? Tũkĩĩhũnia. So thirikari kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩfocus nakĩo, na nĩkĩo ndakenete rĩrĩa president augĩte atĩ first nĩ food security. Food security tũhote gũkorwo Kuma hĩndĩ ya thirikari yanyu. irio. Na twambĩrĩirie o hingo ya Jubilee. The Jubilee government administration yarĩ one of the four pillars agendas ya twĩhũnia irio. Tondũ tũngĩhota gũkorwo nĩ tũkwĩhũnia irio, tũtige kũhũthĩra ndora citũ kũgũra Indo. irio rĩ, ndora icio ikahũthagĩrwo gwĩka maũndũ mangĩ rĩ, bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na kĩ? Na mbere. Na mbere. Wa kerĩ, maminista maya, na nĩ tũkoragwo na gathĩna kaingĩ mũno. Ũngĩrora maminista, ta rĩu maminista maya merĩ mara appointirwo kũrĩa kwa Jaluo rĩ, Nyanza. Nyanza rĩ, Mbadi na mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi rĩ, I can assure you, andũ acio na nĩ wonire na marakenereire itĩ icio, tondũ nĩ maramenyire itĩ ici nĩ cia rũrĩrĩ, nĩ cia community. Ici nĩ citũ. Ici nĩ citũ. Nĩ rwega. Ona mwenyewe nĩ ũraiguaga nginya mũnjari wagĩthiũrũrũka, tuko na serikali, tuko na, nĩ ũrakwĩra atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gitũ. However, and unfortunately, gũkũ gwitũ mũndũ arĩ kũheo gĩtĩ rĩ, athondekaga nĩ gĩake na mũka. Ona Ũcio nĩguo ona thĩna he ũrĩa security ũcio nĩguo officer. thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũno, atĩ mũndũ arĩ kũnengerwo gĩtĩ, athondekaga nĩ gĩake na mũka na gwĩtongia. He handũ hĩtũkagĩra ũguo security, na kũrĩa nja tũgĩikaraga, ngwĩciria umĩte na kũu, one of those constituencies na kũu Nyanza akĩnja. Sasa sisi iko serikali sasa. Unasikia mkubwa arĩ hakuhĩ nginya kwaga kũhingũrĩra gate. Ona ũĩ kwĩra atĩ wacha nipigie waziri. Na nĩ akũhũrĩra waziri Minister mbeca nĩ akuoya. Ĩni. CS nĩ akuoya. Ĩni. Aya tu marĩ kũiga, marĩ kũiga Andũ aitũ nĩ rũnano. Mũndũ aikarĩra maugaga atĩrĩrĩ. Nĩ my assessment. Maugaga atĩa? Meciragia atĩrĩrĩ, niĩ ndaheo gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ ndirarĩ mũndũ ũrĩa qualified. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, Jude Jomo ndangĩ qualify Ũngĩarĩ gũkorwo- different korwo wathurirwo nĩ ũngĩarĩ ũtiganu, Reke reke ũngĩhana o tao. Niĩ naturally, Jude Jomo can tell you, niĩ ndicenjagia. Niĩ ndicenjagia. Ona andũ akwa kwa constituency nĩ moĩ. Ona rĩrĩa ndarĩ chairman wa budget ndicenjagia. But unfortunately, andũ aitũ marĩ kũnengerwo gĩtĩ, mũndũ baria ĩgĩaga oro hau, kuma oro hau mũndũ nĩ akũrigwo, rĩu mũkamenyana aikio nja. Aingatwo. Aikio nja nĩrĩo agakũhũrĩra, ona angĩ amwe tũhũraga ngobu nao, rĩu ũramwetha rĩ, kĩrĩa agakwĩra ndangĩoya thimũ. No abutwo rĩ, nĩ ũragwetha, tũkwenda tũhũre ngobu rĩ. Korwo Mũno, we, mũno ti abutwo. korwo we nĩ wathu, tondũ Ta aigua nĩ ekũbutwo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ambagĩrĩria gwetha andũ. Akauga gĩtĩ gitũ nĩ kĩrathiĩ. Gĩtĩ gitũ nĩ kĩrathiĩ. Good. Ũndũ wa Gĩkũyũ rĩ. Eh? Ũndũ wa Gĩkũyũ rĩ, ta rĩu ndiakwĩra ndahĩtũkire mũndũ ũhĩtũkaga oro ũguo ngĩti-inĩ handũ. Akĩnjĩra sisi iko serikali. Ngĩmũria nĩkĩ, ona agĩkwarĩria, ti ta aranjarĩria wega na gĩtĩo, no hĩndĩ ĩngĩ ndĩrakũhingũragĩra, akanjĩra atĩ rĩu ithuĩ rĩ, tondũ either Bad or whoever Ũmwe nĩ athurwo rĩ, ũmwe wao nĩ ũkaigua athurwo. agĩkũngũĩra. Ũndũ ũyũ ũkaga ũgakora atĩ minister, ona hĩndĩ yanyu, ona, ta rĩu ona hĩndĩ ya thirikari yanyu, na tũrĩ maratwĩra nĩ, Twageragia gwetha ministers amwe na Njenga haha CS matingĩoneka, twamwĩra atĩ ũkotarĩria ũhoro wa bara ũtarĩrie kĩna, matingĩoneka. Gĩkĩ kĩnyitaga Gĩkũyũ nĩkĩ wa gũkorwo ona erũ mararehirwo megũkorwo mahana oro tacio kĩu rĩ mwae mũikari oro ũguo ĩ. Na ngakĩmenyithia atĩrĩrĩ, tondũ no tũkũrĩkia ici cia CS Kindiki na cia deputy president Rigathi wa Gachagua, mũigana wa elders a kuma Meru, Embu na Tharaka Nithi 500 marakĩendwo CS Kindiki kuma Mount Kenya region tarĩ we point man na link to the president Ruto thĩinĩ wa government of national unity, ĩrwo thirikari ĩno ya mũciarithanio ĩretwo Ya thirikari broad-based. ya mahatha ya ihatha, ĩretwo thirikari ya ihatha. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio nĩ tũkwaria kahinda gatarĩ haraya na gũgĩthiĩ na mbere rĩ atĩa. Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo na ndĩna thuri mathurĩtwo mbunge maita mena mwagithio nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Maina wa Kamanda. Maina wa Kamanda. Na nĩwe chairman rĩu anga wa party leader wa DP party. Na congratulations, wĩra congratulations. Mheshimiwa Maina wa Kamanda, na ũke rĩrĩa wĩ Nairobi, nĩ njĩragwo nĩwonagwo Nyandarua, woka Nairobi ũke twarangie. Nĩ tũrethaga mũno andũ arĩa hihi managĩkorwo ciaca-inĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũno Gĩkũyũ-inĩ, matũri matwĩre kũbatiĩ gũthiĩ atĩa. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Nĩ tũgĩcokereria ikereka Jude na kanini angĩgua ngĩkiuga rĩu ndeto ici cikauma kũrĩa mbunge igacoka igathiĩ kũrĩ athuri, athuri a mbũri, na igacoka igathiĩ rĩu nĩtũgĩetereire makanitha. Ũigua namo makanitha ndaiguire kũrĩa Indi makiuga o nĩ moĩ kũrĩa marĩ kuga atĩ athuri kĩndũ rĩu rĩu makauma kuma kũrĩ ateti rĩ ĩti kaũndũ kabange na akarerwo atĩrĩrĩ, wĩra nĩ mũgane thĩinĩ wa thirikari. Kindiki nĩwe CS Interior, principal assistant nĩ deputy president kanini naumĩte Mount Kenya. Rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ, karĩ o Mount Kenya gũtirĩ kũngĩ? Tũraigua rĩu baba rĩ andũ a kũrĩa mwena wake kwa Jaluo marakiri nginya arorota Anyang' Nyong'o, tondũ nake Anyang' Nyong'o akĩrĩ o hau Gĩthumo. Rĩu ngwĩciria gĩũkaga Nairobi na appointment nĩ kuga atĩa? Kaĩ ndeto ici ciĩbange atĩa? Aya nao nĩ ambunge nĩ mathire Nyahururu, ũngĩtara rĩ maroka kĩndũ andũ 60 kuma gũkũ. Aya nao nĩ athuri, wakora ningĩ ona athuri aya amwe a ciama kana ũkaigua ningĩ aya makiuga ĩhĩ ithuĩ tũra support deputy, harĩa angĩ nao mwena wa nĩonie nginya Kĩraitũ Mũrũngi, who happen to be your friend, ĩtiguo akiuga rĩu nĩ hĩndĩ ya mwena wa east gũcokerio guoko. Mũngĩaga kwĩbanga mũrĩ mwena wa west rĩ na confusion ĩrĩa mũkoretwo mwĩ nayo, mũnengeretwo gĩthũri mũgacoka mũkarĩa kĩrĩ kĩini rĩ, what else do you expect? Rĩu kũrĩa kĩini nĩ kuga atĩa? Nĩ gũkorwo ũtarĩ na mũbango, nĩ gũkorwo wanengerwo maũndũ mothe na handũ ha ũmahũthĩre position ĩyo rĩ, we wĩũrie atĩrĩrĩ, ambunge aya 48 rĩ, 48 magakira ũguo magathiĩ makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ we ndũratũtwarithia wega, kaba tũthiĩ kũrĩ ũyũ wa national coordination, ĩ tondũ interior ĩkoragwo na national coordination. Koguo coordination no ĩkorwo nĩ development rĩ irokĩra coordination, tondũ no korwo mareka mathabu makarora for 2 years rĩ, for mĩaka 2 nĩ mũkoretwo mũrĩ thirikari-inĩ mĩaka ĩno 2, nĩ mũremetwo nĩ gũkorwo mũkĩaria na mwario ũmwe na kũrehe resources mwena-inĩ wanyu, then hakĩrĩ na thĩna in that leadership. Na no korwo nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi moko ma deputy president nĩ mena weight nyingĩ kana nĩ nengerirwo maũndũ maingĩ mũno, wa kahũa, wa majani, nĩ wa iria, nĩ wa njohi, toko hihi nĩ ikĩritũhĩte mũno, rĩu nĩ gũgũkĩbatara kana ndeto cia development ikĩrorio kana igĩtuĩke handled by another person. Ĩgũ individual ministries kanini. Exactly. By But, the but budget. ĩno ya ministry rĩ ya Kindiki rĩ is for national coordination. Angĩkorwo ũcio nĩwe marona Is it for political nĩagũteithĩrĩria expediency? nĩkĩandĩkie, angĩkorwo nĩwe marona nĩwe ũkũhota gũteithĩrĩria kũrehe nginya ũrũmwe hamwe na tuone development, tondũ hena mĩaka mĩnini mũno nĩyo Ĩtatũ, na mangĩaga gũ perform within those 3 years, andũ othe magũkorwo Wanjikũ ũyũ ndarĩ ndaraiguĩra mũndũ tha. Ndĩritũ, Koguo angĩkorwo ũhoro ũyũ rĩ. Ndũkarĩkie Njomo. Koguo angĩkorwo o nĩ marakira ũguo makona ithuĩ tũrĩ ambunge a kĩrĩma, both kĩrĩma gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ harĩ na challenge harĩa tũrathiagĩra mbere na hagakorwo harĩ na nduma rĩ, angĩkorwo harĩ handũ makuona ũtheri matũrehere development rĩ, ithuĩ tũtirenda kũmenya Kũrĩa nĩ aroima. ihuru rĩrĩa rĩgũtũrehera nyama, as long as nĩ tũkũreherwo nyama, ithuĩ reke tũreherwo ihuru rĩrĩa. Atĩrĩrĩ, Ũhoro ũyũ- ũhoro ũyũ ti mwerũ, bwana Waigũra. teke ona nguongerere nĩguo tondũ ndĩrona ta twĩrĩ ona nderwo tũtinarĩkania na inyuĩ weganga nĩ ngũmwĩta hĩndĩ ĩngĩ rĩ, kwanyu rĩ kwĩna Icũng'wa nĩwe mũhũri wa mũcari nĩwe majority, Ndĩndĩ nĩwe wa budget, na Kuria wa Kĩmani nĩwe finance, finance, na warĩ mbunge. Andũ marauga atĩrĩ, aca, ti tondũ wa maendeleo, ici nĩ siasa, ici nĩ siasa, tondũ rĩrĩ they are line ministries, wakorwo nĩ ta budget, kwĩna budget lines, kwĩna budget items, maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩenda rĩ mabatiĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa budget, atĩ tu ici nĩ siasa, atĩ hihi Kindiki eherio ne, no deputy president hihi kana nĩ 2027 kana rĩu rĩ the preferred nĩ Kindiki, icio ti nĩcio siasa iria. Nĩho ngũthiaga gũkũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ hihi MP wa certain constituency angĩenda atuĩke arenda gũkinyĩra president aremwo atĩ nĩ egũcaria mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũmũtwara gwĩ kĩ kwĩ president, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hihi ũgũkorwo ũkĩendekana? Ningĩ katiba nĩ describe na wega wega mũno, akorwo nĩ barabara egũthiĩ kwa ministry ya bara, akorwo nĩ maĩ egũthiĩ kwa maĩ, kwĩna maũndũ, they are set up systems iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, agĩrĩirwo nĩ kũbuata, tiga hihi akorirwo nĩ arakĩenda gwĩta president atuĩke guest of honor kũrĩa igongona rĩrĩa narĩo rĩa gwake rĩa kũhingũra thukuru ĩ hau arakire, hĩndĩ ĩrĩa ekendwo gũthiĩ kwĩ president. So karĩgwo ndũkũbatara ũkĩenda gũthiĩ kwa gũthiĩ kwĩ DP, president ndũkũbatara rĩ, kũrĩ mũndũ president. ambaga kũgera kwĩ deputy nĩgetha athiĩ kwĩ president, na angĩhota gũthiĩ straight kwĩ president na nĩ mũndũ mũthure. Koguo rĩ, ni ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩa Koguo kũrendwo atĩa? Tondũ tũrathiĩ gũtiria Nĩ kũrethwo rĩ, nĩkĩ mũndũ. kĩrathiĩ na mbere? Kũreka kũrathiĩ atĩrĩrĩ, ũngĩririkana mwaka-inĩ wa 1966 hinya wa deputy president, Vice Tondũ president hĩndĩ ĩyo. Tondũ history nĩ mwarimũ mwega mũno mũno mũno, nĩ atũthomithagia. Hĩndĩ ĩyo hinya wa deputy president, wa vice president nĩ gũtwekio watwekirio na gũgĩthiĩ mũcemanio wetagwo Limuru One ĩrĩa yacemanirie na ĩkiuga nĩ gũkũgĩa na deputy marĩ atandatũ. Marĩ anana. Anana. Anana from each- each Kũringana province. marĩ kuma kũringana na provinces. Ĩĩ, kũgĩa na deputy aigana anana nigetha ũrĩa wĩciragia atĩ nĩwe deputy mũno rĩ, ũrĩa wĩciragia atĩ nĩwe co-principal rĩ, aikare akĩte atĩa atweketio. Koguo ona rĩu ũmũthĩ rĩrĩa tũrerwo atĩ nĩ kũragĩa na mũndũ ũngĩ atĩ ũyũ nĩwe tũrĩgeraga through we rĩ, nĩ ta kuga rĩu mũtirĩ na shughuli na kĩ na deputy president. Icio Na nĩkĩo njugire handũ igũtiga kĩrĩma ha siasa ici tũgĩthiĩ gũtĩrĩa. Tugayanũkĩte ta tũtawanyikĩte ta mai atheru all over. Tondũ rĩu of course deputy onake ena ushawishi wake ũrĩa enaguo na nĩguo arathiĩ agĩkaga atĩa akĩwaramagia. Ũngĩririkana aingĩra rĩ, mũno mũno oĩkaine mwena wa Mathĩra. Rĩu nĩ athiũrũrũkĩte na nĩ ambire kũhĩtia tondũ mambĩrĩria kũrũa na president nĩ andũ nĩ marakarire, no nĩ acokire nake no mũgĩ akiuga nĩ sorry, na rĩu kuma rĩrĩa augire nĩ sorry rĩ, na akĩambĩrĩria kwĩra andũ ĩ nĩ ekũnyitithania andũ rĩ, nĩ athiĩte ushawishi wake wekaga atĩa, ũkĩongererekaga, ũkĩongererekaga, na ngwĩciria rĩu haha nĩho haro yothe ĩrĩ, tondũ ũngĩririkana kaingĩ rĩrĩa mũndũ araheo gĩtĩ kĩa deputy president aheagwo tondũ wa ushawishi ũrĩa enaguo nĩguo ararehe thĩinĩ wa coalition. Ũngĩrora rĩrĩa Uhuru manyitanire na William President Ruto. Ruto, nĩ tondũ Ruto arĩ na ushawishi mũnene mũno mwena wa gwake wa Rift Valley na bũrũri haha na haha na harĩa. Nake President Uhuru rĩ, nake arĩ na ushawishi mũingĩ kũndũ na kũndũ na gũkũ Mount Kenya, makĩnyitithania nĩgetha o mũndũ ena hinya ũrĩa kĩ arehete. Rĩu nĩ tũronire President Ruto manyitana na deputy wake mũheshimiwa Gachagua. Koguo Gachagua rĩu rĩrĩa arakĩingĩrire rĩ, nake nĩguo arambĩrĩirie kwaramia ushawishi wake, na ngwĩciria ũhoro ũcio ndũnakuo no hũthũ, tondũ ũngĩthikĩrĩria mĩario ta ya mũndũ ta Icũng'wa rĩ, arageria kuga atĩ ushawishi ũraramio nĩgetha deputy ahote kũ blackmail kĩ Thank kũ you. blackmail president. Wicha no ndĩke mwĩta no ũrauga atĩ kwĩna mwĩhoko na ithuĩ no ndĩgwĩta kiugo kĩa mũico nĩguo rĩrĩ tũkorwo tũgĩtiriha. Broad based rĩ, Mumenye nĩ kĩndũ kĩerũ kĩrokire na Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũbataire gũkorwo tũrĩ alive atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrokire mũciĩ. Kwĩna mũtumia mũgeni. Ĩĩ, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrokire. Kũratuĩka kwĩna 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 Koguo andũ maikare makĩmenyaga atĩrĩrĩ, dynamics iria igũthiĩ igũkorwo kuo kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ different iria irarĩ na kĩ na gũkũ. Jude Jomo nĩaugire kĩrĩma nĩ kĩrĩ votes nyingĩ mũno biũ, which is a fact, no ti icio ciki peke yake ingĩtũma wĩke atĩa ũingĩre. Aya angĩ mangĩnyitana rĩ, no makorwo mena president na makorwo mena deputy, ona chances rĩ, na wandĩke handũ presidential candidate nĩoĩkaine wa 2027, no deputy no akorwo atoĩkaine. Tuma na mheshimiwa Kanini kega. Nä nyongerere Na- ngä njuge atä rä rä nake må tumia må kå rå acokagä rwo na magambo. Tuma na mheshimiwa ti Jude Jomo na ngwĩciria Maseno wake igua atĩ mũtumia mũkũrũ acokagĩrĩrwo na Maseno akena mũno nĩ ũhoro ũcio. Nĩ mwagĩthio na Maina Kamau na kanjĩra ngwĩciria nĩ mwarĩ nake mbunge. Twarĩ nake mbunge yake. Maina wa Kamau kuma kũrĩa mwena wa Kandara. Wa Kandara. Mheshimiwa Jude Jomo arĩ mũmbunge kũrĩa mwena wa Kiambu, na ningĩ Kanini Kega arĩ mũmbunge kũrĩa Kieni, na ningĩ nĩũtaga mũmbunge wa mami arĩ mũmbunge na ningĩ mbunge ya East Africa. Twakĩrĩkia na kiugo kĩa mwathani, Jakubu 4:17, nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩ na Mike Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ hwainĩ, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkĩara kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Na Njũgũna wa Irimũ, mũgĩe na mũthenya mwega.